Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Mbeũ njĩthĩ nĩ marathingatwo gwĩthema gũtuthũra ngũĩ rĩrĩa ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere na gũcaca. Onacio thirikari nene na thirikari cia kaunti no irorio gũthondeka iharo cia kũguna mbeũ njĩthĩ aya, ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani. MCA wa Kenya na mwena wa Kigmorisburg na wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ akĩaria kĩharo-inĩ gĩa Gacharage kũrĩa orĩtie andũ ethĩ gwĩthema kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ rĩrĩa tũrekeire gĩthurano kĩnene. Na tuseme siasa ikifika tutacheza, vijana watachukua kura, vijana watachaguana this time na mambo yote itaenda. Na wakati huu hatutakuja kupigwa Kiswahili hapa, sisi tumejielewa, tunajua tunaenda wapi. Na rĩtie hĩndĩ ya gũthirwo kwa mbĩtĩka cia mathako ma mbeũ njĩthĩ marĩa aharĩria maũndũ ĩno ya Kenya na ithuĩ tũrarĩ free and fair, tũrendaga andũ othe mahotane. Liz Muthoni Foundation ti ya siasa, nĩ ya kũrehe talent hamwe, nĩ ya gũteithĩrĩria mbeũ itũ njĩthĩ kwĩĩtĩkĩra, kwĩhe hope kana kwĩhe kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kwoguo nĩ ndakena mũno nĩ andũ arĩa othe mani supportete. Rĩtwa nĩ Kimani wa Matinga, shabiki mũnene mũno wa Gacharage FC. Nĩ twakena mũno nĩ Liz gũtũrehera tournament ĩno, onokorwo nĩ twahotwo nĩ twetĩkĩra anake matikoe mathako na itherũ, tondũ mathako nĩ matũmaga twehererio mathĩna ma njoi ma bangi na kĩ na gũchangamsha. Na ministry ya mathako kũgerera mũhĩa wa Kangũĩ ũrĩa warĩtie handũ-inĩ ha mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno PS Elijah Mwangi agatarĩria wĩhotori wa thirikari harĩ gũkũria mathako hamwe na kũnyitĩrĩra iheo cia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ mũhĩa wa Kangũĩ. Maũndũ maya nĩ mamwe marĩa thirikari ĩreka in terms of nurturing talents. Tũkoretwo tũgĩaka academy cia mathako, especially gũkũ Murang'a twĩna kũrĩa Kandara na kũrĩa mwena wa Kĩharo twĩna academy ĩno twerekeire kũhingũra. Na this is one of the things kana maũndũ marĩa manyitithanagia mbeũ njĩthĩ. Ũrĩa ingĩenda kũũria andũ nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa taranda ciao. Maya ti matukũ marĩa tweragwo atĩ no nginya gũkorwo gĩthomo nĩkĩo kĩraiga kana gĩthomo nĩkĩo Sabina. Kũringana na ũrĩa tugaga thĩinĩ wa ministry itũ atĩ taranta hela kana taranda mbeca. Rita andũ nĩ monete atĩ taranda kana mathako onamo no matũme mũndũ agĩe mbeca kana nginya mũndũ athiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. He mũbira wa magũrũ wa anake timu ya Kenya na nĩ ĩhotete timu ya Gacharage kũgerera mĩkwanjo ya penalty. Athaki makĩũria thirikari nene na thirikari cia kaunti kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathako. Nĩ tũroria mũno iharo nyingĩ cithondekwo, tondũ ningĩ nĩ twakũndũ rũbĩri ũkĩnyeki nyingĩ ndarakũra wega, ningĩ tũmakĩrwo iharo. So nĩ hakwa nĩ ngũhe atongoria acio twathurire mũtũrore mũno iharo ici. Kameme FM kuma kĩharo gĩa Gacharage wodi-inĩ ya Kenya na Kĩgumo, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho George Kimani. Kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩambĩrĩirie gũtabania mĩcemanio ya gũkĩgathĩrĩria na kwandĩkithia amemba matũũra-inĩ matiganĩte, mĩhang'o ĩrĩa yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa tũhũngagĩrwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũke wa Ng'ang'a. Mũingĩ na ikarĩ itũũra rĩrĩa Nyakinyua rĩcaũbondo Ndaragwa makĩaria arũmĩrĩri a kĩama kĩu na arĩa maratanya kũhũranĩra iturwa ngũrani na kĩama kĩu moigĩte kĩama kĩa DCP nĩ gĩgũkorwo na mĩrimĩrũmu kuma matũũra-inĩ nginyanagia bũrũri-inĩ ũrĩ wothe. Ũyũ arĩ Edmond Gathirũ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Uthaya. Kĩama nĩtũrona nĩ kĩaja kwĩbanga wega strong party kuma mashinani. Kuma hau kĩama gĩthiĩ na mbere gĩtuĩkaga strong and strong. Ndũkĩma strong no nginya gĩgũkĩna mĩrita kĩrĩa mashinani. Koguo nĩtũkenete mũno mothe step ahead nĩtũgũthiĩ na mbere rĩ tũkwĩkĩrĩa handũ hega mũno. Tũthondeke a strong party party in the next future akorwo yoho na ina andũ aingĩ na support kuma all it is. Morĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia kura makiuga nĩ mehotorete kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Koguo ithuothe gwĩthina kana ũtarĩ andũ akabaru tũnyitanĩre twane tũtuĩke tũingĩre kĩama kĩa DCP na tũkoiga kĩama kĩa Mount Kenya nĩ DCP na mũnene wake nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Koguo gwĩthina kana gũtarĩ wanjĩrĩ gwĩka ũguo no nĩ tũkuga anake othe makinyite mĩaka moe kĩbandĩ moe bũti nĩgetha tuthure DCP. Rigathĩ wa Gachagua nĩ party leader witũ na nĩ arĩ na vision ya kĩama na nĩ arĩ na vision
ya bũrũri wa Kenya kwa twĩ thutha wake kũmũsupport tũthiĩ nake step by step na wĩciria andũ aya mara-intimidate nithuĩ magũkorana na ithuĩ twĩ ground. Na kuona ciama nyingĩ cia ũteti cithondekagwo na gũcoka gũkũbũbana thutha wa ithurano rĩu makiuga marĩ na mwĩhoko na kĩama kĩu na nĩgĩũĩ kwĩhanda kwa ihinda iraya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Moses Njoki kuma wa Magana Tetũ. Wa mbere twĩna gĩkeno nĩ kuona nĩ kũragĩire na kĩama kĩa Mount Kenya na tuge tondũ twanona ciama igĩũka o mwaka wa ithurano igoka igacoka igathira twĩna mwĩhoko atĩ kĩama kĩa DCP kĩho gũtũra nĩ kĩama gĩkũhota gũ stand the test of time tũrĩa tuonaga ciama iria ingĩ ta ODM kĩama kĩrathiĩ mĩaka na mĩaka. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Rĩu tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Nyakenyua Ndaragwa makirie kũhothithia kĩgĩna gĩa kũrĩha nyũmba ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhingwo na ihũthĩragwo ta wabici ya cibũ mwena ũcio. Ũũ nĩ thutha wa aikari kũheo location ĩtarĩ na wabici ya cibũ. Rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga gũkombora nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Cibũ ũcio athamĩtie wabici ĩyo gwake mũciĩ thutha wake kũrĩmwo nĩ kũrĩha thirĩ wa ciringi 10,000 ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Nĩo makoretwo makĩrĩha wabici ĩrĩa cibũ akoragwo akĩhũthĩra no kumana na moritũ marĩa marĩ namo magakorwo matonete mbeca cia kũmĩrĩha ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wabici ĩno gũkorwo ĩkĩhingwo. Gũtirĩ wabici tondũ ka mũthĩga gakĩtwo na mabati na ya gũkũ ya Nyakenyua nĩ gũkomboretwo rĩmwe mbeca ciaga nĩ matiragĩũka makĩhinga ũguo no twende kũgĩa na wabici itũ ĩtagwo ya Nyakenyua ĩgũtarĩ mũndũ ũratũrokera gũtwĩtia rent. Tũrĩhaga o mweri ciringi 2,000 na rĩu rĩ cikeiganĩrĩra ũguo tondũ nĩ community ĩrĩhaga. Mugĩte nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha na ũramatigana na ciũria nyingĩ mona atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ magĩthiũrũrũka matũra makĩheanaga mamirioni ma mbeca no cibũ ũrĩa ũramatungatĩra itũra-inĩ rĩrĩ ndarĩ na wabici. Rĩu ithuĩ nĩ gathoko tũreka tondũ twĩna thirĩ mũnene ũguo rĩ ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ wabici ĩno ya cibũ witũ tondũ nĩ gũkombora tũkomboraga na thaa ici rĩ rĩu mũndũ ũyũ kũmwĩtia mbia cia wabici ya cibũ na nĩ kũrĩha tũrĩhaga rĩ akũruta mbeca kũ nĩ mandangĩona. Rĩu morĩtie mũmbunge wa gũkũ Ndaragwa George Gachagua rwĩmbo rũrĩa akoretwo akĩmainĩra rwa gũikara thirikari-inĩ na kũnyita thirikari mbaru rũkorwo rũkĩgĩa na umithio na makorwo makĩgĩa na wabici ya cibũ kuona rĩu marorete gwĩka harambĩ. Na tũtuĩka nĩ tũkona mbeca tondũ gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ rĩ tondũ na ciana tũraremwo nĩ kũrĩhĩra gĩthomo. Mũmbunge rĩ na nĩ araugĩte wabici nĩ egwaka no rĩu kĩndũ tũtonete rĩ no na tũrĩ ona nganja nakĩo. Na niĩ ndĩrakũhoya tu mũheshimiwa witũ ũtũteithĩrĩrie niĩ ta waruci nĩ ũnjũĩ. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona ciĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no irathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no hũre thimũ 0722 825 825. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa ya gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bibi Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thank you so much. Good morning. Oh, my dear. Good afternoon. Muthikĩrĩria witũ wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Waratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. How are you doing?
ithe twihaga gukonyihanyihiria ma stress tutiendaga gukuongerera ma stress we urahikana riu kuria thoko-ini we urahikana kuria highway wewe tairia thima ihure ngari nigetha muthie we wathie foreman akwira kijana kanyanga kubwa kubwa kuja kesho we huko utari nginya na mbeca cia kugura tuminji gorogoro mwe cia guka kwara cia kwara ona umuthi kwara gutire riu tugakunyihanyihiria ma stress Ngai nake agatuteithia kuu kungi tukongerera matuko na ndukamake tondu kwiragwo atiri muthenya nduruma tutukite tutingiuruma Ngai no ariuka aria me mathibitari-ini ni matuthikagiriria yes ni mukuhona Ngai amuhonie aria me njera-ini citu Ngai no ari muiguira tha ni umuhaniri wa mehia maria matune nginya kakarako yes tugacokia gatho we don't judge yes na turi hau akiri magiuka ri kuria gwa kanini kega wa kanini kanini haraka no kanini kega ka ona ukare kanini kega kana kwa kiharakisha kwa kana kanini haraka majetie na duka ye kwa haraka gwitu nice ko ne mwena wa Nyandarua sasa yes na ni moekaine muno wholesalers ya megumo muno tondu mendagi indo cia ona thogora mufacirire muno wenda kindu giothe na bei ya wholesale urekinyia gwa kanini haraka mena honge Thika Karati na Meru Maua Nyahururu Naikuru Naivasha Engineer na Narok na riu ni mena ruhonge rweru rira makao makuruguria officially tariki 30 mweri uyu na nimagakorwo kuria mwena wa Naivasha niguo makao makiruguria ruhonge rweru ni ukeyumeria wikire wira kanini haraka makihingura ruhonge rweru ungienda horo makiria kana gwitia ondo reherwo nginya hari uri namba ni 0720 971 392 0720 971 392 namba ya kanini haraka wholesalers. Thank you so much. Tushoke tuigire moja kwa moja nginya kuria gugwitwo gwa Spencer. Yes, aya nao Spencer tiwo mutu uria urakiuga tha ici o niguo mutu uria uraria wona wathie duka-ini o yothe hakuhi nawe tigirira ni wetia mutu wa ngima wa Spencer wenda ngima njega ngima ina cama ngima iraguteithia ukagia na ngima mwega wa mwiri ngima ni ya mutu wa Spencer wona waingira kuruta wa Karusi ukamenya thamaki uri ya kou na uri na ngima ya mutu wa Spencer andu ta Jimmy wa Chomabite kuria Nyaikuru gimeria marugaga na ya ngima ya mutu wa Spencer ogwo we hakikisha wakumushi wathie duka-ini insist direnda mutu wa ngima wa Spencer. Very good, thank you so much. We mundu ugwitwo Musa Kariuki tiga maundu maingi yarenda na oru araiga good afternoon na no wega gukwira aterere muthenya wa Friday yes tugakoro kundu gugwitwo Jamaa Supermarket kuria Naikuru City tukiruguria ruhonge rweru rwa Jamaa Supermarket we muikari wa Naikuru na matura maria mothe marigiceirie ni ukiyumeria this Friday tondu team Shanjamoka T Master Baby T Stacy wa Digital mundu gwetwa Kufai wa Ithaka wa Jane Tony Young tugakorwo tugicanjamukira live on location kuria Nakuru City Oginga Street tukiruguria Jamaa Supermarket aria me hau mena building ina gorofa mugwanja gutigirira ati we ne waingira kugutire kindu ugega kuma grocery electronics guo household items bakery iria mai cooking oil ATMs ciothe cie thiini wa Jamaa Supermarket ino ya Nakuru town ni ukeyumeria turuguria ruhonge rweru na twakona iheo nyingi muno twakona tukiheana tukiruguria Jamaa Supermarket kuria Nakuru City. Right. Ni watu hecia migunda kuria Zuri. Zuri ri. Turathie Juja na nitukwenda kumenya muheshimiwa kauboria hiena ate nitukuro hi ni muheshimiwa Kagusha ni akinyete. Ndamuna ni arikia gukinya. Na Ngai amuhe quick recovery. Yes, yo nio twahoya akihone na ihenya. Ona acio magicemanirie nao no ega tondu matina kimunina tondu akiuma wa Ngai. Wa Ngai agikorwo maugire mamutiga kahua-ini ni agukorwo atathiete giake gitigo gikinyite ningi agitigwo uguo no ni ekugia na hinya na niwe gukana no ekurwa ringi we live to fight another day yes ona Sarafina augaga freedom is coming tama tonight Zuri maratwenderia Adam Capital niyo maratwenderia project ya weretwo Zuri Springs ikuria mwena wa Juja. Beautiful name it is. Imagine this is Zuri Springs. It's a gated community. Kwena mae, there's electricity, ready title deeds, good roads, sewer system, hamwe na demu natural. Kwena nature, kwena mutito hau, owe environment ni ithaka muno. Brought ya 50 by 100, urederio 3.3 million.
Ongeigua cia kumakia mena horo mwega muno tone manyitanire na KCB ya Tatu City. Hau niho harangenia. Guguteithiriria ukariha o kahora kahora. Ukaheo payment plan ya 10 good years. Wona urathi ukariherwo 80% ya 3.3 million. Nawe ukariha balance yo yatigara niyo 990,000. Ino ni 30%. Ugu urarihirwo 80%, we nayo ukariha 30%. Very good. 10% ino ya iguru ri niyo eretwo collateral. Nawe ukariha ukaheo collateral eno. Wacoka weka oguo gekiro thini wa money market fund. Niguo mbeca irio ra save ku ri cigakorwo ina interest ya 15% per annum. Tondu no unigetha kugia na ndeto makiria kuma the horse mouth. Oya na mbeno nigetha warie na Adam Capital. 0111 053 724. Thank you. 0111 053 724. Warie na Adam Capital. Haya, areme live ni twa matambura ningi mathani ma wakiri. Aria maratwandikira ni ngatho. Ngai marathime. Aria maratuthikiriria, God bless you so much. Goko Kenya na Korea na Kenya. Kare ke gwathie. Ni aria maratuthikiriria marangenia. Marauga atia. Matongoretio ni muthuri wetagwo Ishaweri 1. Na geithie Kamau wa Migui. Amugeithie muno. No oe thimu ndimwire maundu. Shara to grandfather. Teta to grandchildren. To grandchildren. To grandson. Kothi ya driving ti kothi ya kuvundithio na squad kana thukuru utakinyaneirie ikero ni amu kou ni kuiga muturire waku na wahuthiri aria angi barabara hatikaini na nikio the leading driving school neo Petans Driving School makureheire Petans My Choice campaign ili uravundithio unlimited theory na practicals ukanyotoka ni instructors meno menyo wa miaka miingi makihuthira state of the art facilities nikiwetereire tucherere Nyeri, Karatina, Uthaya, Kirugoya, Mwea, Kagio, Muranga, Kagare na Keno. Thimone 0705 050504 na Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Salama na Petans. We mwega muthikiriria ni James Macharia, CEO Top Care Lads Kenya. Atiriri we muigithia matanya maku ma kuigithia no mage gukinyanira ungigwa moko-ini maturia nime uka na kiwe na kio gwa Top Care tugutare na wambie thabari yaku ya kwigwatira mugunda na waruta deposit tugagwetekeria gwaka icio ingi urihage wi gwaku. Mwandiki umwe wa mabuku augire make hay when the sun shines. Mahinda maya urona mbeca ndugacihuthie ona cinini na riu twina mugunda matu uria turakwenderia 285,000 juja turakwenderia 595,000 only. Twaitua omuthi utuhurire na beno 0708 000 oringi 0708 000. Top Care Lands nĩ thaa thita na ndagĩka 26 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Petans My Choice tũthomithagia quality training ku impart relevant practical skills tũgathingata mũrutwo harĩ mathomo kumu equip agatuĩka njorua wa kothi cia moko ta hotel and catering, automotive engineering, electrical, solar and CCTV camera installation, journalism na certified nursing assistant kana caregiver. Tushereke Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Naikuru, Kayole. Intake ya May 2025 no irathie na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Right. Wakiri magioka kore Top Care maratwira atia. Top Care Lands Kenya no ni kambuni ikoragwo tongoretie hari wendia wa migunda Kenya handu ya ruma na kambuni ya Top Care ni ikoragwo na undu wa mwanya muno haria wona wareha deposit makuheaga mweke kana magagwitikiria wambiririe gwaka icio ingi urihage o kahora kahora nigetha we umerentini. Oho ni manyitanite na bengi ya Equity haria ugikorwo nduri na mbeca cia kuigana ukagurirwo broti ukariha nginya miaka 3 kaheani mweke wa kuriha up to 3 years. Kambuni ino ya Top Care ni marakuririkania ati ukigura mugunda ukoragwo no facility munene muno na mbeca ciaku tondu nducionete na uhuthu uguo ni makono facility munene magatigirira ati no wagia na value ya mbeca ciaku. Mena project njeru kuria matu marakwenderia na 285
Korea Juja makoreria na 595 na kuo Joska Kangundo Road mena broth marakoreria na 395,000 rikana ati wona woka goko kwa Top Care migoda yothe wona waruta deposit ugetekerio guthie na mbere na gwaka okahora balance mukarikana namba ya thimu ya Top Care Lands Limited Kenya ni 0708 0708 0708 00009 kana omacerera office-inĩ ciao haria Greek Towers nigetha mwaranirie na Top Care Lands Kenya. Ndego asarvidi na ashira asarvidi mitambo-inĩ magaithĩke muno maranjĩra tondũ nĩ moe that's one of my joints at Thursday nĩ tũkainĩrwo nĩ Prince Aida no ndire ndamũigua Prince Aida nĩ muona gũkũ makĩina na Samido na ndire ndona akĩina 1-on-1 aina rĩrĩ muthemba ũcio wa ciato ohangara cia iria ciato ni yang ta mbeca ndonaga yendetwo muno nyonaga mũigithia yake nĩ thiagwo muno nĩ agoka Thursday ku ama gwakorwo ku Sarvid Sarvid okire ngũkũ hau ni no nginye tene ndethi tũrĩ no ũrĩire tuthi na ikuru reke tũremwo wiki ĩno no nĩ tũgatũma andũ tũkwĩra andũ moke andũ nĩ mwakĩigua nĩ kũrĩa Sarvid Driving School Petans my choice reke tũigue hamarĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wanjiru na njikaraga gũkũ Kiambu itũra-inĩ rĩa Ting'ang'a gũkũ Petans Driving School urathomera kĩ niĩ ndĩrathomera ngari nini na ngari nene gĩtũmi gĩa thomere ngari nini nĩ tondũ nĩ nyendaga gwĩkua niĩ ona bamĩrĩ yakwa gĩtũmi gĩa thomere ngari nene nĩ gũkorwo no nyende gũkorwo ngĩtwara andũ kuma haha nginya handũ harĩa hangĩ ona ningĩ gũtuĩka ndereba mũnene wa bara Petans my choice weyandĩkithie ũmũthĩ Petans Driving School thimũ nĩ 0721328383 Petans Fataiyo nani ukwamite kibesha nĩ thaa thita na ndagĩka 29 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ hũthĩra Sawa Petroleum Jelly Sawa Petroleum Jelly like no other. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkariganĩrwo nĩ marĩa aneka ithuĩ ta kameme kayu ka mũingĩ tũnyitanĩire na Evangelist Lucy Wangũnjiri nĩ tũrakũria ũnyitanĩre na ithuĩ tũgĩcokia ngatho ni Sunday ya mweri 8 June 2025 haha Fig Tree Gara City Primary School nĩ mĩaka 25 ya ũmemerekia wa kiugo kĩa Ngai gũtongoria mahoya ma bũrũri na gũteithia andũ kuma moritũ-inĩ maingĩ nĩ kiumia mweri 8 June kuma thaa mũgwanja harĩa City Primary School Gara Victory nĩ igongona inene rĩa gũcokia ngatho na rĩa mahoya na kũingĩra nĩ free kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all kalau 99.9 FM mutambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB arĩa marakũrehera KCB Multi-Currency Card KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal marĩhi ma ũcenjio wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com KCB for people for better. No kameme, kameme, Friday tugakorwo kwa Jamaa Supermarket. Yes, Korea Nakuru City. I am a proud buyer of Jamaa Orokarao. Yeah. Ever
since them days. They have one in Nyahururu, right? Yes. Yes. Naivasha. When I'm going to Mokoro, Yes. Mwikali, I usually pass hiyo ya Nyahururu. Yeah. I do shopping there. Very good. Jamaa Supermarket. Tuthia to kiruguria ruhonge rweru kuria Naikuru City. Ndiraigua wega muno ngihutia product ya Nyandarua atumikire kuria City Naikuru. Yes. Kutuka oruta turute tutware ini waithaka wa Jenny Tony Yangi Kufaida Yes. Dasara Team Shanja Moka onage aini tuguthi tukiongagirira Nginyara mekwenda guka aini ukai. Tuthijaga ngiri 49. Acha. Didio tutirathi siasa turathi wira. Oh, sorry. Tigana na ini riu wao ni turingirie. Mohere. Na iru. Athina gwera mwana ndahuragwo agitwaragwo barabara uria tuonetio tuginya tuiye indo cia thakame na guku ti wega ndono ajira ri twena baya thimu ya jamaa ukijira ndiguaga ndamohera jamaa Supermarket aria mahoete kurekerwo Jamaa Supermarket na baya thimu ya Jamaa Supermarket ugikorwo hihi wina nwenda gwitia order yaku nigetha ureherwo nginya hari uri na baya thimu ya Jamaa Supermarket ni ukuhe ngukunegereria o riu. In the meantime ndukiheshia Murang'a Investment thirikari ya Murang'a County itongoretio ni governor wao Irungu Kang'ata ni makuhariririe kigomano kinene muno kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika Thika Greens Golf Resort tariki 13 na 14 mweri wa gatandatu. Kigomano giki ri kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors age nigetha wiyonere uria wira ukirutagwo menyane na andu. Gwakona mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kabati, SME Parks, Exporting Processing Zone, mieke ya agro processing, weda arutia wira guku makoragwo merira ya bona very honest na county ya Murang'a ikoragwo na mitaratara miega ya arutia biashara. Kuyandikithia hihinya *267*21# *267*21#. Very good. Petans Technical College mena short courses na ni maragwetera May intakes. Yeah. Na nigetha ukiothomere kothi cia moko nigetha ukorwo wi tayari kung'eng'ana na thoko ya mawira. Wona woka guku Petans Institutes ni uhota guthomera kothi tiganite na uke guku thome practicals kwina workshops cia kiriu uke wike video production, electrical, solar and CCTV installation, plumbing, tourism, fashion and design, interior, event decor na ingĩ nyingĩ. Namba ya thimũ ya Petans Technical College ni 0707 490 390 0707 490 390. Tiga gwitigira nigukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka nigukorwo nie Ngai waku nindikuongagirira hinya na ngutithagie na titheru nindirigutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira Isaya 41 kamuhariga 10 taskiza ya kuhihinya *860 *375#. Tebu simamisha hapa kwa hau. Tarora tono guturia. Chef ni weka rahingura ritho. Kanaona bro. Wewe ndio kulia turathie. Inikiri kire kirona bro. Muikari wa Nakuru City gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team Shanja Moka emwe kwemwe kuma Nakuru City na ohonegererio mwago ni Waithaka wa Jenny, Tony Young, DJ Dibul na Kufaida. Joene daetirie ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Nakuru City tukiruguria Jamaa Supermarket Ogiga Odinga Street. Thank you so much. Mathaa mako noroke watho twi haha nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the team master. Wakiri Harrison Kinyanjui will be joining later. Wakiri Ndegwa Njiro kuria gwitagwo Kware igoti-ini. Wakiri Borwa Mashua ari na cira igoti-ini maciraga namo ni makingihire muno no. Niguo gukihutha. Wakiri Mheshimiwa Kagucia ari haha na of course wakiri Dr. Adrian Kamotho ona kiari haha. Twina maundu maingi tugukorwo tukirora ni tugukorwo tukinoro ciegie Gachagwa's remarks on post election violence, court blocks IBC vetting,
nä tå gå coka tå rore horo wa exam fee waiver ä yo ngugä te Ruto scraps Uhuru's 5 billion exam waiver na tå gacoka tå kamenyithio atä already budget ĩrĩa matanyĩte gũkorwo makĩenda kũheo nĩ macerehũrĩirwo gĩcunguruma gĩa 62 billion. Kou nĩ kuga we mũciari we Wanjikũ we Hasura we bottom up nĩ ũgũkorwo gĩcoka mũhuko ũrĩhĩre national exams nĩ wagũcoka mũhuko ũrĩhĩre invigilators arĩa maroraga igeranio nĩ wagũcoka ũrĩhe amaki a kĩgerio na watho ũrĩa wekĩrirwo wa gũkorwo tũkĩandĩkĩrwo 20,000 interns matigũkorwo magĩconfirm tondũ gũtikĩrĩ na mbeca cia kũmarĩha. Kou nĩ kuga arimũ 20,000 matigũkorwo makĩona wĩra. Kou nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ university no ũrathoma warimũ tigane naguo kana nĩ wĩkĩte tondũ rĩu angĩkorwo tũtirakĩandĩkĩrwo andũ wĩra nĩ kuga atĩa. Nĩ tũkũmenyithio macio na mangĩ maingĩ anorani mehaha na tuva na tũgũcoka tũrore ũhoro wa the murder of Catholic priest is very unfortunate kũrĩa kũretwo Erigio Marakwet na kũrĩa gwĩtagwo Nyahururu Father John Maina na tũgũcoka tũkinyie hau na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũnorwo. We waigua harĩa waigua nĩ wanorwo woe hau harĩa ũraigua hatiragũteithia tigana naho na nĩ njũĩ kũu nĩkuo gwĩtagwo kũnorwo kĩwatho. Athuri atwo nĩ makinyire na nĩ athuri mena gĩthomo kĩa kũnorana. Niĩ ciakwa nĩ ciathira cia gĩthomo kĩu as you remember we told you once upon a time yotinda tũgĩcokerera tũkwanjĩrĩria na ngeithi cia my darling son who is here looking Takareithi very elegant Guthera very elegant. Good afternoon. The good chairman afternoon. Tilab is here. Sio Tibim Tilab. Oh, yes. Mwenyewe. Karibu sana Chea. Asante sana. Ngai nĩ akũmenyerire. Na kaje kawega. Yes. Na nikio ndi haha. Karibu. Nĩ ũndũ waku na wa mũthikĩrĩria. Yes. Tondũ mũthikĩrĩria nĩ nyendaga aikare akĩmenyaga maũndũ ũrĩa mahana. Yes. Kuma perspective ya kĩwatho. Ngagĩkena nĩ gwĩcokereria gũkũ. Yes. Niĩ nginyire gũkũ tene. Karibu. Ona nĩ ngĩrĩire imeo gũkũ. Nĩ wĩhia witũ. Rĩu gũkĩhoka kaũndũ gakumĩrĩte. Ndagĩka iria cikĩrĩ ho. Nĩ tũgũcitindĩka nginya thaa 8 wega. Oh yes. Na kona gĩa hĩndĩ twĩna wakiri Kagucia. Yes. Agathara mahinda akoya mahinda mothe. Ũmũthĩ nĩ ngũdiru nake. Ũmũthĩ ngwĩhoka nĩ gũkĩhũthahũthia. Yes. Maũndũ nĩ gũkuhĩria ciugo. Nĩ ngũmwetara. Tondũ arathiĩ akĩranaga maũndũ tondũ nake nĩ marugire nĩ andũ a gũthikĩrĩria athikĩrĩrie ũguo waiga. Ma summarization. Yes. Gũkĩrĩ kwega. Karibu. Bũrũri-inĩ ũthiĩte wega. Na Ngai agatwenda. Yes. Ngeithie maitũ arĩ kũrĩa itũra rĩa Kaganda. Tagwo Eunice Wambui Njenga. Kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro. Yes. Ndĩmwendithĩrie mahinda mega arĩ kũu. Very good. Rĩu tũkĩrĩ tayari. Karibu. Twarĩrĩrie maũndũ marĩa mothe marahutia bũrũri. Na nĩ hetwo ndũmĩrĩri na ngeithi nyingĩ kuma kũndũ na kũndũ. Yes. Ũkageithio nĩ aikari arata akwa a kũndũ gwĩtwo Gĩthũrai. Yes. A kũndũ gwĩtwo Kitengera. Wow. Kũndũ kũingĩ. Na ũkageithio nĩ Mũrigo ageithĩke mũno. Ũkageithio nĩ Mheshimiwa Dennis Tumbi. Mheshimiwa Dennis Tumbi ageithĩke makĩria. Yes. Na tondũ kwĩ maũndũ marahutia sector yake makoretwo makĩhanĩka. Yeah. Nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ngũmwetha nĩgetha no ere mũthikĩrĩria with the horse's mouth maũndũ maikairie atĩa. Very good. Koguo harĩa ngũmũnyitĩra nĩ tũkũmũneana kũrĩ mũthikĩrĩria. Okay. Nĩgetha marie kĩmwe igĩrĩ. No problem. Nĩgetha ũhoro wagere. Asante. Over to you Honorable Kagucia. Ũmũthĩ ndire na honokete mũno. Ona to ũguo kĩrĩa endire nĩ arageria gwĩka ũmũthĩ rĩ. Waingĩra kĩharo-inĩ gũkoragwo na andũ maita merĩ. Nĩ gũkoragwo na athaki a mũbira. Yes. Na nĩ gũkoragwo na referee. Na nĩ gũkoragwo na eroreri. Yes. Rĩu ndathikĩrĩria endire ndĩraigua ta arenda gũkorwo arĩ mũthaki. Arenda gũkorwo arĩ referee. Na nĩ ndaigua nginyagia thĩinĩ wa show ĩno rĩ. Ta arenda nginya kũrehe ageni matarĩ a watho thĩinĩ wa show. Rĩu ngwenda kwĩra Adrian show ĩno nĩ ya BBT. We nĩwe referee. Nake mũndũ ũgwĩtwo T-Master. Nake rĩu haha nĩ mwĩroreri mena Stacy na aciangĩ othe marĩ na kũu nja ya studio ĩno othe nĩ eroreri.
riu ni nake ithuere ni ithuĩ athaki watho na nĩ inyuĩ mwĩkuo. Otherwise ndikire na uru ni ndakinya karibu na nyumite okuria Mũkũrũ-inĩ. Karibu sana na nĩ ndenda kugeithia andu a Mũkũrũ-inĩ o ringi. Last week ni ndakwirire ria twari aha ni twekiraga thitima kuria bari ya Gathuri ni twarikagia na bari ya Mugo ni twarikirie by the way ni twathire ngire ngiuga aha ni twathire na tukimekirira na tukirikia bari ya Mugo kuria Kihuti na bari ya Gathuri kuria Tabaya. Yes. O kiumia kiu no waiguire hangiuga ati ni tugutwara irio thiini wa macukuru mothe ma day secondary schools ni turatwarire riu gutire mwana okuingatwo ati tondanire gya kuria thiini wa cukuru cia Mũkũrũ-inĩ turamatwarire irio. Kiumia giki nario ni ngwenda gutangatha kuria tugwikira thitima tugwikira kundu gwitagwo kia Hwaĩ Kagarie na tucoke twikire kundu gwitagwo Ndũgo kuria kia Ng'ondu na Itĩ-inĩ Karundu koguo nakuo kuu ni tuguthi gwikira thitima. Iyo ni legacy project na ngiri andu a Mũkũrũ-inĩ thoko ni rasainirwo ni turagianagira na PS ya gacaĩ na kurikia thoko ĩrĩa itu no nĩ aracaĩnire rĩa mũico wohoro nĩ ndatwarĩte contractor no contractor akiuga ndarehoka mũno atĩ athiĩ nĩ ekũrĩhwo atacaĩnĩte contract na niĩ ngĩtĩkanĩria nake riu nĩ hĩndĩ contract ĩragĩcaĩnirwo koguo riu nĩ ũkĩingĩra kũruta wĩra riu ona tũkĩambagĩrĩria show ĩno Bebeti no ngwenda gũcakaya mũno tondũ wa maũndũ marĩa matũrokera mũthenya wa ũmũthĩ ma mwecimu gwĩtwo Koimbũri ona nĩ ndacakaya mũno na maũndũ macio nĩ maũndũ matanathiĩ wega na matirathiĩ wega. Mũthenya wa ira Koimbũri nĩ aroirwo akiuma kanitha harĩa Mũgũtha Rũirũ aroywo nĩ andũ aya Subaru na maratiga matengemania mũtumia wake to mũtumia wake onake nĩ araingĩrĩte Subaru ĩyo akauga nake ndekuma akauga kũrĩa Koimbũri agũtwarwo nake nĩ kuo egũthiĩ. Ciana ciake irarĩra mũno andũ othe a kanitha marauga mbu no gũtirĩ ũndũ maraiguire. Nĩkĩ Koimbũri hasa ekĩte aranyitirwo ki arathitĩrwo ki no ndũĩ korwo kũrĩ ũndũ ekĩte rĩ agĩtwarwo igoti-inĩ nĩgetha acirithio no to gũtirĩ ũndũ ekĩte rĩ no ũhoro wĩgiĩ intimidation na ũhoro wa kũguoyohithia andũ na nĩ mwehereirio security nĩ arehereirio we wĩ nacio ni ndĩ nacio ndiehereirio no wanjikwa muhendeire MPs aingĩ nĩ mehereirio MPs rĩu kwĩna MPs kĩndũ 5 mehereirio na Koimbũri nĩgetha atakũguo arambire kwehererio security riu ehererio atigwo guo aroka aratakwo guo na no waiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa we mũthenya wa mũthĩ atagitagĩrwo nĩ thirikari we mwene ethire andũ ake a kũmũgitĩra thirikari irenda kũma disarm nĩgetha nake atigwo oro ũguo Koimbũri ararĩ na akiuga wega gwathi ũguo nĩ aramenya nĩ kũmũtangeti maramũtangeti riu Koimbũri ũmũthĩ riu Koimbũri anyitirwo kũndũ na gũkũ kahũa-inĩ Kĩbicoi ahũrĩtwo mũno ndareigua ndararia hihi nĩ aranyuithirio nyamũ iria cianyuithĩtio anake arĩa ma-abductĩtwo arĩa ma Gen Z nĩ ũraririkana arĩa merega kũrekererio kũhũpu matina kĩmũtheca ndawa arĩa mũnene augĩte atĩ mũnene wa bũrũri augĩire kũrĩa Gĩthumo kũrĩa Homa Bay akiuga ũhoro ũcio wa abductions nĩ ũgũthira na nĩ mekũrekererio na thĩinĩ wa show ĩrĩa ararĩ na nene a Finland President Ruto nĩ araugire ũhoro ũcio wa abductions nĩ ũgũthira na arauga nĩ marekereirie andũ arĩa othe ma-abductĩtwo kũmaanisha president nĩ oete responsibility ũhoro ũyũ biũ na wanagia openly but unfortunately ona ugĩte ũguo no maranyitire Koimbũri mĩgwate mũthenya wa ira na andũ aingĩ marahanyũka mũno thĩinĩ wa mĩtambo kuga atĩ Koimbũri nĩ kwĩ-abduct o ta ũrĩa maugaga ũhoro wa youth ĩrĩa yanyitagwo ĩkuĩte ona no ngũcokerete rũgano rwa mwanake mũrata wakwa gwĩtwo Itumbĩ nake Itumbĩ no gwĩkĩtwo onake nĩ athecengĩtwo nginya maitho that is it na gũgĩhiũka kwĩrwo atĩ nĩwe we abduct aunangĩtwo nginya magũrũ moko mbaru magego maitho nĩ ngwenda kuga nĩ tũroneka nĩ twambĩrĩirie face njerũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya face rĩu ĩgũkorwo ĩrĩ face njũru mũno ĩrarehe ũndũ mũru gũkĩra ũrĩa twarĩ naguo hĩndĩ ya Nyayo nĩ waririkana Nyayo torture chambers nĩ tũrahana ta tũracoka hau na nĩ ũhoro wĩna kĩeha makĩria tondũ kũrĩa andũ marahũra rũhĩ na makahũra makobi nĩ tondũ wa ũhoro ũcio okĩgui na mũthenya wake na kĩrĩa ngwenda kũmera nĩ atĩ mona ũndũ ũguo ũrathiĩ na mbere wona kĩa mwenzako gĩkĩenjwo ona gĩakwĩke atĩa and I appreciate harĩ mwecimu ũmwe wa Kĩambu wahũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndikũmũgweta ajĩra ona akĩrecirĩgia atĩ Koimbũri ona akĩraugaga Koimbũri nĩ kwĩ-abduct no amuona no ũmũthĩ kĩroko onake nĩ amaka mũno na njũria atĩrĩrĩ kagucia kaĩ tũkinyĩte hau nĩ amaka na ndamwĩra ũndũ ũcio ona Koimbũri ekwo ndũgecirie atĩ ekwo tondũ twatĩ nĩ wa Mũnyoro aca there's a communication ĩratũmwo kũrĩ MPs is a communication ĩratũmwo kũrĩ andũ a Kenya atĩ andũ anini andũ ethĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate ũguo
na thaa ici riu ona atongoria MP arahurwo rithathi oro uma mbunge agakua hau uri ungi akanyitwo migwate akiuma kanitha na family yake mubunge uri uragirwo were aroragirwo roha kilomita nini kuma mbunge ndirenda gukwira ni twambiririe face njeru thiini wa bururi wa Kenya na ni face njega na ni undu tukubatara gukomithia na njira nene makiria andu othe. I'm happy last week rira twari haha ri riria mathakarwa ma deportetwo mundu gwitwo Kamotho ni akomithirio horo cio and I was very happy. Unfortunately donire mo DVD akiuga meko wega muno. You see now that is the problem and I want to appreciate at Bwana Kamotho nionire objectively akiona treaty ya East Africa ni yarogwo na akiona protocols cia East Africa ora ithondeketwo ni ciarogwo diplomatically akiona undu cio ko githi na mbere na akiuga unfortunately kurashoka ugatuika ati ona thirikari ya Kenya niyo yateithiriirie thirikari ya Tanzania gukorwo ki deport a Kenya mathiete Tanzania legally. Thirikari ya Uganda yo ni ya condemnire. In fact thirikari ya Uganda iraugire ni renda kuhe written submissions kuma Tanzania diplomatically kuga kira kiratumire manyite migwate andu ao na kira kiratumire mama deport. Boniface Mwangi nao mathire guteona guku ukunda. That is it. So ukona we as Kenyans hari kaundu karathi na mbere bururi-ini uyu kaundu geko fatara gukomithio kaundu ka ushaitani ndikaturanyitana koguo fellow Kenyans ni tukubatara tuhoe Ngai atuteithie nigetha thirikari ino inyite ni ratwara maundu na njira itagiriire na turenda ku demand acio GS acio DCI mararutire wira ucio acio Subaru turenda ku demand manyitwo na matwaro igoti-ini. Very good. With immediate effect. Ndenda kuigwa maoni maku megie maoni ma Dr. Adrian megie uhoro ucio wa kuiburi tondu ndagikorwo ahetukitwo ni uhoro ucio ana korwo na murata. We have a common friend, a very close friend of ours wetagwo Itumbe na uhoro ucio ni waturirie muno riria arutirwo wira uto uyu wa kuiburi wa kuiburi. We urona atia maoni maku Dr. Adrian nigetha twanje hau tucoke tuthie ciurini cingi. Gutire mundu wagereirwo ni gwikwo giko o giothe ki mugaru na watho. True. Riu ni ndona bica na some videos cia maundu macio ma kuiburi no ndiera kwaria horo itari na uma waguo biu no njugi atiriri ni njui kwina maundu makoretwo magithii na mbere megie kuiburi megie macira koguo kuria thirikari ikoretwo ina issue na mheshimiwa Koimburi ni atwaritwo igoti-ini na agathitangwo na ndathikiriria tondu we guthikiriria miena yothe ni njiguite DCI nao makiuga tio marari behind giko kiu kirahanikire aikorwo ni mheshimiwa Wanjiku nake to akiuragirwo ndathikiriria na tondu kwari na uhoro wa umirire Saturday oigie Koimburi na wakiri wake witagwo Steve Mwangi muthenya wa Saturday ni augire ni abductedwo that was on Saturday utana kinya Sunday riu agicoka Sunday akioneka kanitha-ini meaning the earlier version yo horo ati yari mo abducted riu igokoneka ndiari horo wama na kindu kiria tungika githukie security status na apparatus citu ni ku politicize uhoro wa security tondu mundu wothe agirirwo gukorwo akimenya aumagara ni murangire ni mugitire na gwokorwo ni gwoneka giko gitagiriire an act of criminality an action should be taken yagirirwo kwerwo action it should not be politicized riu tugi atiriri the police service mena jukumu ya gwika uthuthuria mamenye niki kiu gikoretwo githii na mbere kuma Saturday to Saturday twerirwo ni disappear ni abductwo ni waki wake gwitwo Steve Mwangi Sunday oneka kanitha mundu mu abducted angioneka kanitha acoke oneka niho ndirathie riu acoka riu irari maundu maria marahanikire ri acoka twika ningi mutheni oneka kundu kuria kahua-ini na ni wona video icio ni ndona a few videos igiuka riu ri uria ndira kuga ni atiriri hena bata tugie na clarity na tutika politicize to ndaigua mheshimiwa Kagucia ri ni aroya tu trajectory igi itari tuteithia tondu twa politicize riu ni kuga ni twahe andu kamweke ini mundu othe agitwika ni agia na giko kia wagi wa ugitiri
we will quickly rush kuga ni political ni gukirio arakirio ni ati arekwo na thiini wa thirikari turi kwina andu makoretwo mena history ya abduction tani wa gweta mundu gwitwo Dennis Tumbi ni tui ruo ruria agereire na ni ruo tutangienda nie mwene itangienda mundu o wothe ahitukire mundu angikorwo ena thina no ri ungi ni amuthitangia mutware igoti-ini agererio through the right process nake mundu angimenya he nundu urahanika wa kiwatho wito tari kuratuika Saturday ori mheshimiwa Koimburi ri ati ni kuroririo kunyitwo ni maabitha ma borithi uria wagiru ni gwika any time aikondo ni moka guku arrest uria wagiru ni gwika ni ku make sure ni me identify oko ni officers a police service u comply ndukagerie kura to kura nayo ni offense na ni go complicate maundu nigetha turigwa atiriri to riu hare turakinya ni riri hena inconsistency thiini wa rugano ruu na riu inconsistency yo ri niyo ratuma kugie maundu maya maroka makuga hihi kuringana na inconsistency yo no korwo horo hi ni stage managed no korwo horo ni wama riu hakagia na uhoro taramenyeka no tungirumirira watho werwo ni waheo summons ni borithi werwo apie uthio apie ucokio twara igoti-ini ucokio subject to the due legal process no tukorwo turi hega gukira uhoro wa ku politicize ati undu wahanika mundu wothe akawoya akauga ni political in his capacity ni agirire gukorwo ena security uhoro wa security ri ni security mundu ku apply ni ena right agi apply as a honorable member ena right ya gukoro ena security ena agi apply tondu no ukorwo utekwenda ugikorwo utekwenda ri ndungiheo na ngikorwo koretwo nawo mundu ku apply that's a procedure ya watho security ri ni kuheanwo heana we mutaratara he kuri apply akehererio riu nao rimwe mehererio ria mekweherio ri ni wega ningi kumenya atiriri ni atia gwathie nigetha meherio to rimwe gukoragwo ringi mundu ona ni andikirwo akerwo atiriri mundu uyu tukuhete wa security ni gukorwo agithie further training ara further course akandikirwo akerwo riu ri indicate kana hena mundu ungi ungenda ku replace riu he maundu maingi mathia na mbere na tutangiheo the full information no twae ukorwo turi clear otherwise MPs na andu angi ona mundu wothe ungikorwo ugwati wa kuri hatikaini nie ni njui police service ni maheanaga security ya ku ensure ati muoyo na property ni ciagitirwo right reke tutika mark time how to do reke juge utondu re to ne kaundu kena public interest ndu ne kaundu ni developing story na ne kaundu kena public interest nene muno thaici kurigana nginya no ndirona juge atiriri mundu gwitwo Koimburi ni arari na security ni gutunywa aratunyirwo security within the same week na tunywo mundu gwitwo Njenga haha rauga ati kana hatire na clarity kana hena inconsistency ya story no na ni mamwathoma nake akorwo ramwitare mpesa ria muico andu ingi matietagwo Njenga arauga ati hatire na clarity kana hena inconsistency ndimure uguo atariria na uguo kuri ni kuri andu mathite kunyita Koimburi muthenya wa Saturday hwaini na andu acio arauga ati magirirwo kumera me identify maugeo ni ari mathite kumunyita hwaini ari gacororo akiheana check kurigana rugano ria koretwo rikuo roheanirwo ni wakiri wake mokite kumunyita muthenya gwituika okite kunyitwo na riu ri uhoro woka kunyitanwo Saturday ri mheshimiwa oka kunyitwo Saturday ari wira-ini wake akiruta ri mheshimiwa Koimburi akiura na boda isn't it ririo orire na boda ri makimurumirira akihura cocoro akihitha na ni kurerikana andu acio mokite kumunyita of course mokite na plain clothes matiokite na uniform mati identify ni maroya andu matiokite na ngari ya borithi mokite ro na Subaru dika turanyitana o iria turonire ira na gutire information yona iri kumokite nao yegie igoti ya kuonania ati mari na summons cia igoti koguo Koimburi akiuga kaguru ndeithia akiura that is true riu ririo rire ri niguo kwanireirwo Koimburi ari hatikaini
ni arabductwo na nieka atia na niora riu maracoka marakiethana nake marethana nake nginya maramutuiria maramukorwo kanitha-ini kuria arari na nigetha witikie ni borithi ri maramwethaga na thimu gwetha signal yake you lock the phone yes mundu wa kawaida ndangihota gugwetha kuri uri atari na uhoti wa ku access systems urutagwo ni amiri wa weru ndikaturanyitana urutagwo ni DCI koguo uguo niguo marahotire kumu access kuri arari na aranyitirwo na Subaru oro icio na nironeka nginya mbica-ini gutire mundu utaramiona na ina number plate na nironeka kugikorwo fiu thirikari ti erekiri oguo ri matigituire number plate ino irari yao tondu iregistrĩtwo thĩinĩ wa Kenya matigĩtwĩre Subaru ĩrarĩ yao na matigĩtwĩre nĩ wacio mamwethaga Saturday na no maracoka kumwetha muthenya wa ira na nginya maramunyita maracoka maramutesa macoka mamute thĩinĩ wa kahũa-inĩ maũndũ macio rĩ matigĩtwĩre maũndũ macio mothe nĩ munangu tondu ndingĩenda kũrora haya rĩu ngwenda gũkwĩra na information ĩrĩa ndĩrakũhe rĩu nĩyo factual as we talk Koimbũri atwarirwo harĩa Plainsview thibitarĩ Rũirũ na ageria gũtangĩkĩra hau ndekwĩiguaga ndekwaragia arĩ na koma arageria gũtangĩkĩra no kũrara marararama mamuoya na ambulance mamutwara thibitarĩ kũrĩa gwĩtagwo Karen Hospital as we are talking thaa icio arĩ HDU arageria kũresuscitatwo kũu akĩheragio toxic kana nyamũ iria cia kũroga mũndũ iria irĩ mwĩrĩ-inĩ wake na as we talk kwĩna waheshimiwa marĩkũ na nĩtũraranĩria nao na ona marigitari ni mauga ndekwamba kuonwo riu ni mamba kumuhingira tondu kuria waheshimiwa mathie kumutangira kuria akarungo wa thang'wa amethu ni mathie kumutangira kuu ona Rigathi Rigiji nake niwe guthiaga kuo thaa ici unfortunately riu ndekwamba kuonwo tondu ni atwarwo HD wona uma ahota kuresuscitate acoke normal ward nirio egukorwo akionwo ni andu koguo iyo information ni ndirakuhe uria hana no rieri ni uhoro wake ha makiria na kiria ingĩenda kuga nĩ atĩ Kamotho urauga atĩ depoliticize ithuĩ kĩrĩa turauga we have no point ya kupoliticize maundu ma security no at all we have no point why do you politicize turauga nĩ atĩrĩrĩ thirikari rĩ na tondu president nĩ augire wona oya uthamaki ndakanahuthira thirikari na vyombo cia thirikari ta security apparatus ku intimidate andu na kugeria gwika siasa nacio ri niki gitumite undu ucio ukorwo githie na mbere araugire muthenya rari na interview na andu a Finland arauga atiriri ati ni kwahoteka maundu macio no makorwo mekikite no ara commit ati ni gukugia na kiambiriria kieru na undu ucio ndugucoka kuiguika ringi tuhingire hau niguo ndauga atiriri uhoro ucio ri waku ro iguru ni areheriri uhoro waku ga president ni are ri maundu macio ri ndimo marareheriri that's distraction na ni ukuririkana reke njugi atiriri ni ukuririkana heri toikarite haha nawe muthenya umwe muheshimiwa akagucia akianirira mitambo-ini akiuga muheshimiwa muriu ni anyitwo haha mitambo-ini dauma haha ndathie ndatuiria ri ngikora muheshimiwa muriu ndare mundu turari uhoro wa uyu uhoro ucio wa kureis force alarm uhoro ucio wa kureis riri turari uhoro wa ucio uma kahoi uhoro wa kureis force alarm mundu agoka haha mitambo-ini akaheana uhoro tari factual na ni opinion uhoro ucio ni mahitia tondu ni ukuhingicania maundu no ndakahingicania uhoro uguo ona kwa muri uko ari tondu ri kurakinya handu gwatuika kuoneka atiriri ake tutige kutukania cia muri umuthi tuikare wakinya handu atiriri uyu urogotirwo uyu uragarama video-ini twaga kuhuthira procedure njega ya gutwiria uhoro uyu uthiete atia ri in a factual way a proper investigation twambiriria riu maundu guthie political maundu macio ri nikio raigua riu harakinya handu akoneka atiriri andu aya ri kari could it be an act of sympathy seeking which could be the riu niguo turoria riu mundu no eyunange uguo wothe niguo iguirwo tha but still the tangent niyo tangent riri na nikio ndauga atiriri tondu ndi aware ndina history ya uhoro ria wa Dennis Tumbire wa nikio ndauga atiriri tungiaga gukorwo to stick to the right path ya investigation a factual path riu tukwambiria kuhoro ucio ni sympathy maretha aya ngina makauga ni agutirio we need to get factual muthenya wa Sunday ukiaria kagucia ndigo ku interruptaga reke nani thikie tondu riri no ndagika uyo turi hau ri ndeto cia itumbĩtie kiro investigation niguo ndĩrauga atĩrĩrĩ tũtimenya no wamuhũrĩte na no wamuhũnĩte kanua tondũ nĩ ya politicizirwo rĩu nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ tũtige politicize twa politicize rĩ maũndũ maya rĩ
meguthie makirikaga. But you see the government bloggers are already saying ate mundu uyu ni sympathy arenda. Gutire kindu gitagwo government bloggers. Bloggers mundu aigagira computer kivyake gutire mundu andikitwo thirikari ni department etagwo ya bloggers. Ndiri department. Na kamotho wikoragwo uri umwe. Urega kunyona ri mitambo-ini. Riu ndukarie riu no kagucia ni aragia maundu matari makinyanĩru. No uria kuga atiriri ndu wa bata ni atiriri. Let's get factual. Nigetha we get to the root. Na noguo tungihota gwika nigetha riri rucio tutikaigue ningi mwecimiwa kagucia nake ri ni ona giko ta kiu. Sanderi engiri rigathi okite kunyitwo ni GSU na makiria thigari makiria igana rimwe. Reke turuge itha tondu ni na nishonirwo na maitho. Thaa mugwanja na ndagika igiri just turuge itha tucokererie tafadhali. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muigi. The government of Kenya does provide support for sanitary towels within the Republic of Kenya. Nitokauga agikoro president ni marenda muno gutigera ithurano bururi uyu ni ciagira Nairobi irorwo muno. Ni kumakatumaga muno tondu riri twathuranite kuigana no tutimenyaga ni atia gwathire na no turie thirikari itacukirie mundu ucio ikinya irumu ria kiwatho. Uma uigiririku no shaba ukireherwo ni Bridge College. Mutongoria wa bururi kuruguria mubango wa urihi kuri aria manahutio ni tharikira cia nyamu cia githaka kaunti-ini ya Meru na mubunge wa Juja George Koimburi kuhuithukio mugunda-ini umwe wa kahua mwena wa Kibishoi Githunguri. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega. Aya ni mohoro ma thaa mugwanja ni njitagwo wa Ngui wa Ndirangu. Itanya-ini ria kunyihia haranio gatagati-ini ka muingi na nyamu cia githaka guku bururi-ini, thirikari ni tacoketie makinya matiganite hamwe namo kuongerera maabitha a kuriira nyamu cia githaka nyanjara-ini itiganite guothe bururi-ini. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto niwe ugite ũũ harĩ kaunti-ini ya Meru hindi ya kuruguria mubango wa marihi kuri aria manahutio ni tharikira cia nyamu cia githaka mwena ucio. Gukiri uguo aruga ministry ya ugendi ikirie gutiriha riboti ya guthurima uhotekeku wa gukinyanagiria marihi maya ihinda-ini ria mieri 4 thutha wa mateta kwandikithio thiini wa mutambo wa ukinyaniria uria thirikari irikitie kwambiriria. Sasa tuko na officers ambao watafanya kazi pamoja na rangers wetu pamoja na wardens wetu kuhakikisha kwamba report ya mifugo ambayo imepata matatizo na wanyama pori, report ya mambo ya crops ambayo imepata matatizo, ama mwananchi ambaye ameumizwa ama kuuawa na wanyama wa pori, hiyo report inakamilika ndani ya siku 90 days. We must complete the report, alafu tuanze kama serikali kuona kama itawezekana tuweze kulipa within 4 months we pay compensation. Ihinda-ini riu mutongoria wa bururi ni ongereire ati niguo kunyihia haranio ici thirikari ni irutire gutigirira muingi ni urateithika na njira ya imwe kwa imwe kumana na nyanjara cia nyamu cia githaka iria iri kaunti-ini itiganite. Ndio tuhakikishe ya kwamba there is harmony between wildlife and citizens. Ni kuhakikisha ya kwamba benefit ya mambo ya wanyama inagawanywa kati ya serikali na wananchi. We must see the citizens must see the benefits. Kulikuwa na shida kubwa ya mambo ya poaching, kulikuwa na shida kubwa mambo ya insecurity because we had very few officers, we have now more officers. Tulikuwa pia na shida ya waegezaji. The good news ni kwamba sasa KWS na wizara yetu wamepatiana leseni leasing ya hoteli 3 sasa katika Meru National Park. Na tukihugukira riboti ingi riu mubunge wa Juja George Koimburi ararigitwo thibitari-ini umwe guko Nairobi thutha wa kuhithukio rucini rwa umuthi mugunda-ini umwe wa kahua mwena wa Kibishoi Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Muko-ini wa video uria uranyagio mitambo-ini ya ukinyaniria wonanite ati mubunge ucio kana wonanite mubunge ucio akomete na ngara ari na kigiriko na ruo runene ma. Mubunge uyu arerekanire kunyitwo migwate muthenya wa ira riria raumaga kanitha wa Full Gospel mwena wa Mugutha kaunti-ini ya Kiambu
na thutha ũcio nĩ gwacokire kuonekana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yaani mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi. Ananiambia ati na kumana na uguo muingi ni uthiete na mbere na kuruta mawoni matiganite megie konyamario kwa mũmbunge ũyũ ũrĩa wonekanire atetwo mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa mwena ũcio wa Kĩbicoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri. Mwena wa Nyahururu aikari marutĩte mahĩtia thirikari nĩ ũndũ wa kũhahithia atongoria arĩa mararegana nayo, akiuga mũingĩ ũndũ ũmwe na atongoria mena kĩhoto gĩa kwĩyaria na kũheana mawoni mũgarũ na uge wa thirikari. Maranĩire na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mwangi wa Wawĩra. Hamaritwa njitagwo wakiri wa mwananchi mutongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma Nyandarua County twĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nyahururu na tũrĩ amaku mũno nĩ kĩnyarirĩko kĩu gĩtũngĩtio mũmbunge Mheshimiwa Koimbũri, na tũreyũria atĩrĩrĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na aikari a Nyandarua na Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie, angĩkorwo ũcio nĩ mũmbunge ũratũngio maũndũ ma magigi gĩthemba kĩu rĩ, niĩ ndĩ ta wakiri wa mwananchi kana mwananchi wa kawaida rĩ, ngũtũngio maũndũ mahana atĩa nĩ thirikari? Na tũkoria honge ciothe cia thirikari hamwe na president witũ, rũhiũ rũrũ wanengerirwo nĩ wananchi nĩ rwa kũgitĩra tũgondu twa Ngai, ti rwa kũrenga na gũthĩnja o iria noru noru. Nĩ tũgũkũria guaranteed constitutional rights iheanwo, wĩyathi wa kwaria na kwandĩka ũheanwo na ũrũmĩrĩrwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mũtetezi na twĩ gũkũ mũciĩ wa Nyahururu, na niĩ nĩ ndoka ngenda gũkũmithia maũndũ marĩa mekĩtwo Mheshimiwa wa kũrĩa Juja ũgwĩtwo Mheshimiwa Koimbũri, na nĩ ũhoro wĩna kĩgirĩko mũno na nĩ ũhoro wa magigi, kuona atĩ mũmbunge ũcagũrĩtwo nĩ andũ akorwo atetwo mũgũnda wa kawaida anyarirĩtwo muoyo wake ũgatigwo hatĩka-inĩ. Na nĩ ngwenda kũria thirikari, ona korwo no mwende gwĩka maũndũ marĩa mothe rĩ, nĩ mũgũkĩhota gũtũraga ithuothe, tondũ nĩ ithuothe twĩtĩkanĩirie atĩ thirikari ĩno tũtiramĩenda. Rĩu atongoria aitũ maria rĩ, mũkenda kũmoraga rĩ, ithuĩ rĩ mũgwĩka atĩa na ithuĩ? Mwamoraga rĩ, nĩ mũgũkorwo ithuĩ gũtũraga? Nĩ tondũ ithuothe nĩ twĩtĩkanĩirie rĩ, mũrenda mũgwĩciria atĩ no mũtũraga ithuothe. Koguo rekei atongoria aitũ mauge ũrĩa tũrenda. Na thutha wa riboti ya uthuthuria wa University wa thukuru wa Egerton kuga atĩ waru cia Nyandarua irĩ na ndawa na cia gũcũngĩrĩria mĩrimũ kũrĩ mũingĩ, rĩu ambunge kaunti-inĩ ĩyo marauga nĩ mekũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo nĩguo gũkũrana ũma wayo, marĩ na itanya rĩa gũkũrana kana nĩ mbara ya kĩwonjoria mambĩkĩirwo. Oho no marenda kũmatha kĩhonia kũngĩkinyanĩra atĩ waru icio iria iraremwo na gũcoka kwendio kũrĩ andũ angĩ nja wa kaunti ĩyo irĩ na ndawa thumu. Jimmy wa Muthoni nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua. Maitũ wa kaunti ĩno ya Nyandarua Faith Wairimu Gĩtaũ augĩte meta mbunge nĩ megũkorwo makĩrũmanĩrĩra na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrutwo gwĩtuĩka waru cia Nyandarua irĩ na thumu. No mwene Nyandarua nake nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩrũmĩrĩra maũndũ ta macio, na tondũ nĩ aremetwo rĩ, niĩ nĩ ngũrũmĩrĩra. Mimi hiyo maneno nitafuata, twĩna Jumbe arĩa angĩ nĩgetha tũmenye tũrathũkĩrio rĩtwa ritũ rĩa Nyandarua na waru citũ nĩkĩ. Faith ugĩte thumu ũrĩa ũhũthĩkaga kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua kana bataraitha nĩwe ũhũthĩkaga bũrũri ũrĩ wothe, na gũtingĩhoteteka waru cia Nyandarua no cirerwo cirĩ na thumu na no gũkorwo nĩ mbara ya ũhũri wa biacara kaunti ĩno ĩrahũrwo. Ũguo maũndũ nĩ merehe na andũ mena ũiru na ithuĩ Nyandarua waru citũ ciage kũgũrwo hihi na nja na kũrĩa kũngĩ. Faith ugĩte gũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Kwamũrwo Stephen Mũrĩithi. Tondũ gũtirĩ bataraitha yũkaga ya Nyandarua iki, bataraitha yoka Kenya yũkaga ya Kenya mzima, sio ya Nyandarua alone. Nĩ mũkwenda tũikare nja ya thirikari? Ta imagine ingĩthiĩ kũhoya irio ngerwo ndikũheo atĩ tondũ ndĩ nja wa thirikari. Kandĩ mũkĩgu mimi nakaa ndani kabisa. Ithatiguo tutigwĩtĩkĩra siasa cia kuoya mũndũ ũmwe na igũrũ nĩ tondũ wa interest yake ta mũndũ kĩũmbe. Tũthiĩ na mbere kũhoera thirikari, tũnyitĩrĩre thirikari ĩno, tondũ thutha wa mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ tũgacoka kwĩ wananchi na marking scheme, na nĩ tũkarora ũndũ kwa ũndũ maũndũ marĩa thirikari yatwĩrire thĩinĩ wa the plan nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ĩhotete gwĩka na nĩ marĩkũ ĩhotete kũhingia, na nĩ njũĩ aikari aitũ a gũkũ Nyandarua nĩ tũgakorwo tũgĩkĩra tiki
guku ni kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni na tutirihere kuria Rware kuria kiama kia DCP kiria kiratongorio ni uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua kiambiririe gutabania micemanio ya gukigathiriria na kwandikithia amemba matura-ini matiganite mihango iria yambiririe kaunti-ini yo ya Nyeri. Gicoke wa Ng'ang'a na kenwe mwandiki wito wa mohoro mwena ucio makiharia arumireria kiama kiu na aria maratanya kuhuranira iturwa ngurani na kiama kiu moigite kiama kia DCP ni gigukorwo na mirimirumu kuma matura-ini ginyanagia bururi-ini uri wothe. Uyu ari Edmond Gathiro kuma gicigo kia ubunge kia Uthaya. Kiama nituona ni kiaja kwibanga wega strong party kuma mashinani kuma hau kiama githia na mbere ikoraga itikaga strong and strong kuma strong no ginya gukena mirita kiria mashinani koguo itukenete muno mothe step ahead ni tuguthia na mbere ri twikiria handu hega muno tuthondeke a strong party party in the next future akorwo yoho na ina andu aigi na support kuma all it is. Moritie mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta ikia kura makiuga nĩ mehotorete kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua. Koguo ithuothe gwĩthina kana ũtarĩ andũ a Kabaru tũnyitanĩre twane tũtuĩke tũingĩre kĩama kĩa DCP na tũkoiga kĩama kĩa Mount Kenya nĩ DCP na munene wake nĩ Rigathi wa Gachagua. Koguo gwĩthina kana gũtarĩ wanjĩrĩ gwĩka ũguo no nĩ tũkuga anake othe makinyite miaka moe kibande moe 40 nigetha tuthure DCP. Rigathi wa Gachagua ni party leader witu na ni arena vision ya kiama na ni arena vision ya bururi wa Kenya. Kwa tu thutha wake kumusupport tuthie nake step by step na wiciria adama intimidate nithuma ukorana ithuĩ twĩ ground. Na kuona ciama nyingĩ cia ũteti cithondekagwo na gucoka gũkũbũba na thutha wa ithurano rĩu makiuga marĩ na mwĩhoko na kĩama kĩu na nĩ gĩkwĩhanda kwa ihinda iraya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Moses Njoki kuma wa Magana Tetũ. Wa mbere twĩna gĩkeno nĩ kuona nĩ kũragĩire na kĩama kĩa Mount Kenya na tuge tondũ twanona ciama igĩũka o mwaka wa ithurano igoka gacoka igathira twina mwĩhoko atĩ kĩama kĩa DCP kĩho gũtũra nĩ kĩama gĩkũhota gũ stand the test of time turia tuonaga ciama iria ingĩ ta ODM kĩama kĩrathiĩ mĩaka na mĩaka. Ngĩribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gicuki wa Ng'ang'a. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery na ho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no irathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House na oho no ũhũre thimũ 0722 825 825. Kameme wa Muthoni yo hodi gũkũ ingĩro wa Mwangi no ngimorĩrĩra na atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie mũtĩ wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya aca ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ ndagĩkũrehera ũgerie na wona warĩ ũyũ mandũkagerie ũngĩ ũrĩinaga ũrũrũ penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School tutariria weta kuwatia na urathomera ki gũkũ Petans Driving School.
Hambari twajitagwo Rusi Kirogo kuma Nyandarua ndirathomera Petans Driving School ndirathomera ngari nene na nini ngari nini ndirathomera tondu no nyende gwikua hau future-ini ngari nene ndirathomera ni undu tondu ndenda guthomera kindu ta matinga even bulldozers forklift na excavators. Uthomithania wa Petans utari atia? Uthomithania wa guku Petans we iguru na arimu ni qualified thogora wao ni marabacirira yani ona ni metikiritie marihi makahora kahora. Petans my choice thibone 0721328383. Whether unauza kuku ama unauza luku, unauza mboga ama unabeba mboga, unauza dresses ama wewe ni hairdresser, unauza mahewa ama unauza maji, needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia Tasi Pochi Loans. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your Tasi Pochi Loans. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Netha mugwaja na ndagika 17 mathaa ukimenyithio ni Petans Technical College. Petans my choice, internationally recognized college of choice that produces competent graduates aria moyaga mieke ya mawira in the hair and beauty industry, media houses kuria kwina miyako tukamahe plumbers and electrical wiring, CCTV camera installation, fashion industry na caregiver amongst others. Petans my choice tugathingata Gen Z kumatara gutigirira they have realized their dream. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole. Hora thimu 0707490390. Right, thank you so much. Nitoshokerere mitaboini akameme kayo kamwe igini toko noro kewatho. Jitago baby top. Yes, na nigeto chef gathemba the T-Mash. Na kuria gwa Kanini Haraka. Yes, Kanini Haraka wholesalers. Eno ne wholesale egumo wholesalers me egumo nene muno ni undu wa kwedia indo ciao na thogora mufashirire. Guku no gure indo ciothe na wholesale kuma cukari, mathafuni, maguta, mitu, mucere, fertilizer na indo ingĩ nyingĩ ni guciona gwa Kanini Haraka wholesalers. Kanini Haraka wholesalers Naivasha ni marĩkĩtie gũthamĩra nduka nene na nayo magakorwo makĩruguria on 30th mweri ũyũ tũrĩ tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ, na nĩ ũgoka ũkenere special offer mũthenya ũyũ wa Friday. Nĩ gũgakorwo na mĩtu, nĩ gũgakorwo na cukari, basmati, ũcio nĩ mũcere, ciothe nĩ gũgakorwo na indo nyingĩ mũno iria cigakorwo cina offer. Nĩ ũkeyumĩria on Friday 30th makĩruguria Kanini Haraka wholesalers Naivasha. Right, thank you so much Kuni Naivasha. Na ithu tugakorwo twi hau Kianda o county oyo tugakorwo twi kuria gwetagwo Nakuru County. Na mbere yo ndirenda uhagire ngima ya Spencer. Wenda kuria ngima omepa ngima njega. Heya ngima ĩrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ololo nĩ ngima yumĩte mũtu-inĩ wa Spencer. Yes. Wenda kũrĩa ngima njega kagucia ngima ya mũtu wa Spencer. Sorry, mwesimu pole nĩ ũrĩa ndora ũru. Mwesimiwa wenda kũrĩa ngima ĩgũthondeka thure ĩyo rĩa ngima ya mũtu wa Spencer. Ona nyina Kamotho ekoria kaganda enda kũmapa. Yes. Atume kairo wito au kambe mwanake ehane akoikia cia mutu cia mutu ndangiaga auga wakirumba mwari igaterere ari ngima ya Spencer. Yes. Naguo muthenya wa Friday tuharoroke kuria gwetagwo Nakuru City turugurie ruhonge rweru rwa Jamaa Supermarket Oginga Odinga Street kurigania na Mengenengai High School. Tugakorwo twi kou tuhingure ruhonge rweru aini Tony Young wa ithaka wa Jeni kufoya gakoro kou DJ Dibul Team Shanja Moka wa Shogoni thuothe tucemanie kou ni mwago mwega wa kuhingura duka ya Jamaa Supermarket. Twarikia ri toto kigororoka nyamuhari hetagwo space something haria space au hetagwo space au Nibs Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo dwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uli successful in life. Goko Nibs Technical College, nituririkanagia arutwo aitu ati challenges
are what makes life interesting, and overcoming them is what makes lives meaningful. Uli na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi genyigi. June intake nirathie na mbere tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onakana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, near Railways Roundabout. Onakana Ogatarugai Campus. No tuhulire thimo 011-030-100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Oya, dere, ni aje umesikia hii deal ya beba? Kubeba nini tena? Wadhi ama? Azi, ukinunua 5 liters ya Rubia engine oil, unapata lita moja ya sari. Wewe wacha. Kila mtu anabeba. Madere, mamek, maduka zote za oil, wote unabeba. Si pia sisi tuende. Tusiachwe nyuma jo. Bro, amniachi, pia mimi nataka kubeba. Beba. Usiachwe nyuma. Nunua lita 5 ya Rubia engine oil, pewa lita moja sare. Beba yako leo kutoka Total Energies. Mbele iko sawa na Rubia. Terms and conditions apply. Netha Mugwaja na ndagika 22 mathaa ukimanyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku, makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi, huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Tebu, simamisha hapa. Hapo kwa kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB multi-currency card. KCB multi-currency card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB self-service portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca ni mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kadi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB multi-currency card. Share ruhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Kameme Tutio form 4 na urasharia kuri jugi thomera kothi. Bridge College iri haha ni undu waku. Tugikugwira miaka 33 yo fundithania. Tuna kothi ta hotel and catering, tourism, business, ICT na computer packages na electrical engineering. Tuna short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office operations, pastry na cookery. No tuthomithagia business English, public speaking, IELTS na TOEFL, French, German na Chinese languages. Exam bodies ni NEC, CDAC na NITA. Wiyandikithia intake ya May na June. Shara campus itu Nairobi, Moi Avenue, Princely House. Kana utuhurira thimu kuhitukira 0722-825-825. Kana shara website itu ni bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Right, thank you so much. Ni twacokereria na tuguthie watho-ini straight tondu no cotokerie no uhoro urahutia muthikiriria witu na twacokereria mitambo-ini ya Kameme Kayukamwe ingenie njitagwo Baby T. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Tea Master. Wakiri ni aranjatha ciuria iria tukurora iria very ikuwete urito muthenya wa muthi. Yes. Na kiuria kimwe wakiri Dr. Adrian no igwa ni ndagitari ni mundu ugocete githomo. Yes. Na kiria araria ni githomo. Enda twikire muno twanjie na kiuria kia exam fees waiver. Na negogwetete gatheti iradikite Ruto scraps Uhuru's 5 billion exam fee waiver. Na oro hau ugacoka kaigua thiini wa Ministry of Education ni magokorwo makicero gicunguruma gia 62 billion kia mbeca iria maretetie itigokorwo ciho. Ni gokorwo ikihutio horo wa maundu megi national exams, arori a igeranio aria marora igeranio gitikaio kumark igeranio. Yes.
na the 20,000 interns aria thiini wa watho ni makorwo mathitwo makorwo makiandikwo na no twende gukorwo tukirora aciari parents will from next year pay national exams fee to the end of the relief that candidates in primary and secondary school have enjoyed for 10 years on top of morito maria turaiga ati ni kurito bado andu akwa mwiyuriei muthioro munyitiei yes na tugakiuria niki kingituma hi president akore keheria wiveyo na thirikari ikakorwo ikiuga it will only pay exam fees for candidates who are considered needy through a means testing plan. Why discriminate others? Ate gwethera o aria mena thina ucio. Will this not lock out some candidates out of examination if they are not considered needy and of course they are needy? No na basari ici nyamu ici cikiheanagwo scholarship niciagire maundu maingi ni ihingagiriria andu aingi muno na kindu giki hihi kiae gicokera ta giki turagia nakio kia university no muthenya wa muthi tukwanje na kiugurio kiu na tukwanje nawe Dr. Adrian Kamotho. Uhoro wa githomo ni uhoro wa bata muno na ni uhoro twagirwo ni guikara tukiroraga tukimonita nigetha tutigirire ati twagia na the best possible system. Yes. Oria kungihoteka. Yes. Na ore kidogo nigetha thie na mbere ri tondu uhoro ci waritwo ni wakirika gucia ni uma uhoro critical ni warehe thina muno na ndoria tondu hagituika hena handu haragia na maundu ma muthemba ucio ri ni nyenda gukinyakinyira na ni nderwo police service ni mekuheana statement ya uhoro ucio uria guikaire so they will give up an official position na wa keri ni da confirmerwo security detail ya koiburi hindi eheretio naguo uhoro wa gatatu ni ahetwo notice on Friday ni ahetwo summon ni etitwo ni undu wa wachira megi land fraud. Yes. Uici wa migunda kuri andu makomplainite ni ayite migunda yao ni matunyite besha kuhitukira migunda it's a complaint na ni asamonete ni borithi na so as we speak uhoro ucio riu ni analyze kuringana uria analyze no na information ni ndagia nayo ni ndiragia nayo na ndatuika more convinced that it is stage managed digana no uhoro ucio uhoro wa exams wakanire mwaki guku uhoro wa exams gutiri handu Ruto araugire ni eheria kagucia tiga korora ni eheria billion ithano na aciari maheo uhoro uri wa ma ciana ni igeka kigeranio mwisho wa mwaka na hatiri kindu mekubatara kuruta uria progress na procedure koretwo ihana koguo headline ino ya nation ni misleading kana ni ya maheni tondu gutiri mbeca ciwivitwo aria mareka kigeranio mwisho wa mwaka uyu no megwika na matiri mbeca megwitio ona mwaka ucio ngi riu uria kuri ni atiriri he thirikari ndikoragwo thirikari ya mundu thirikari is a continuous path na nikio wonire thirikari ino yaingirire ri yoire mandate ya gutongoria programs iria ciari ho mbere cia initiatetwo ni thirikari icio ingi ithiaga na mbere there is what we call perpetual succession there is continuity oko ni ta program ya CBC mwakora ni yambiria ku implement haria ikinyite you deal with it kumagia hau na mutigirire ni ya stabilize koguo thirikari yothe niko na jukumu ya gutigirira mutaratara uria wiho ni sustainable nginya miaka iri goka uhoro wa igeranio gukorwo andu makirihirwo ri hena discussion kana debate ogo nuko twinayo tondu mbeca ciothe iria ihuthikaga uria thirikari ihuthiraga ciumaga magoti-ini maria marengagwo kuri andu nie ngarengwo uria ngiakarengwo uria ngerekarengwo nigetha cituike ni ikuriha a particular project kana ifade a particular purpose riu haha ri he mbeca irutagwo ni
he mbeca thirikari irihagira mbeca cionganio kuri andu othe ri yuka ekarihira ciana cia andu othe kigeranio mundu uma na uhoti mundu nginyo we na uhoti wa gutwara mwana wake nja wa bururi mundu utwarite mwana wake private mundu urehota na especially andu aria mathukumaga ningi magakorwo ni mararihwo ni taxpayers oko ni ta gwakinya ni gukurihwo mbeca ikurihwo cia kigeranio ri ugakora mwana wa kuria kibera aretio ciringi 2,700 irihagwo tutuike niguo gukirihwo tondu kungitua ni kurihwo ri icio that is a capitation ikorwo ya kigeranio riu mwana wa kibera ri etio icio nake uri ongiri mwana wa mumbunge ri nake ri oke arihirwo still within the same riu akona riri hena imbalance na one of the important issues thirikari yagiru ni gukorwo igitingata ni kunyihanyihia degrees of inequality within the society andu aria mena uhoti muingi ri matige kuigananio na aria mena uhoti munini ni undu wa guteithiriria aria mena uhoti munini na kungituika ni gukagia na such an arrangement ni ku make sure mundu wothe ni areka kigeranio gutire mundu gutigwo enja wa kigeranio no turania atiriri aria mena uhoti muingi ri mundu nginya wina uhoti wa gutwara ciana ciake bururi ungiri agirirwo no kurihirwo kigeranio at the same level kuhuthira mbeca cia mundu uria utari no uhoti muingi ni icio ya kugeria go create sustainability ya funding ya githomo to githomo at the moment kihuthagira makiria 33% ya budget githomo gigiki na mbeca icio ithiaga increasaga that burden to no kwandika after some time you kubatara kuongerera arimu ni kubatara kuongerera facilities ya thukuru ni kubatara gwika maundu mangi nigetha mutaratara wa githomo uhinge no korwo ukihota ku deliver na njira njega koguo haha issue area iho ri na niguo Bandi aririe to haha andikitwo Ruto Scraps Uhuru oro yo radio ni John Bandi akiaria horo wa as a treasury CS akiaria horo wa sustainability ya mbeca iria irahuthika thiini wa githomo ni atia tungika nigetha tutigire twaheana githomo kia a very good quality but within reasonable standards cia mirihire iria iratekikea ya diversity cia uhoti thiini wa society mundu uyu ina uhoti wa guthomera kana kwi uhoti wa ena uhoti riu ni ararengwo mbeca cia affordable riu ni ici ni akuthengerio cia cukuru mundu ni arigiukira gugithurana tondu atikiri handu arakirutirwo wira I mean nake noguo ungitora tari mbeca andu aria mandikitwo ni thirikari igoti riria turutaga tutaxago ithuothe no andu aria mandikitwo ni thirikari ri is around 1.2 million so andu milioni 50 marutaga magoti ma gusupport andu 1.2 maruta wira na mone mishara koguo na andu aya ri aikona hari undu mangihota gusupport na waya angiri it is only fair andu mathi manyitanire ni kunyihanyihia inequality. I'm just giving an illustration ati ithuĩ nĩ tũrutaga magoti tondu mundu rutaga wira gwa thirikari ri ndari kundu kungi arihagwo mbeca cia kiti kundu kungi ciuma magoti na magoti turiha turi ithuothe mundu uria wi kuria mukuru mundu uria wi Murang'a wi ku mundu wothe ni arariha koguo hangiko hena nake mwana ri utangihota kwirihira ri riu nake ri ndagiteithike na njira iyo. Okay, wakirika gucia please na tutikawe too many minutes. Thank you. Ne ngutwarithia na rua na mbengere mundu gwitwo Kamotho ndimwire unfortunately Kamotho ni ngwiraga ni uthomaga mwakenya haha na ni utumagirwo maundu haha nigetha ukigitire ritwa ria munene waku na ndwenda kuigua kigwetwo tondu na riu andu mauga Ruto ngathiti auga Ruto we urauga ti Ruto ni Bandi kae kwi ngurani riko ya Bandi na Ruto njugi atiriri no wahenio mundu gwitwo Koimburi ri there is a position ni aretirio borithi na gwitio borithi now who is who no uraria ma no si ndu ndiraikura ndu ndikire MP yes ndu araheo ndeto ni iria uthi kuhenania ukura ni borithi to marenda kuruta riu propaganda ya borithi ndeto iria iriho ni atiriri Koimburi thigari ciake ciothe iretirwo maretio thimu othe na maretio mishinga ndika turanyita Jesus maretio mishinga na maretio thimu marerwa ati ni uthuthuria urekwo Koimburi aracoka ningi ararumirirwo muthenya wa Friday na Saturday akoretwo agitirirwo ni andu acio DCI na niwe goguo marauga ati ni mamuhete notice ucio ti uhoro wa ma wakere ni ati ona ni manyitire nginyagia ndereba wake
ona ngari yake nĩ yanyitirwo mũthenya wa Saturday na ĩgĩikio thĩinĩ as we talk. Koimbũri arũgire ngari yake akĩingĩra bodaboda akĩũra na bodaboda. Ngari yake nayo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ a DCI harĩa mamũnyitũkirie magĩkora ndereba wake makĩmũ-assault na makĩoya ngari ĩyo ya Koimbũri rĩu as we talk thĩinĩ wa borithi. Na githĩ matikugĩte tio marutĩte wĩra wa kũmũtwara kũrĩa gĩthaka. Ndikana ũranyita ũhoro ũcio rĩu ndĩrenda gũkuonia maheni marĩa marahenanio na andũ a Kenya nĩ mohĩgĩte mũno na ona mũngĩtinda mũkĩigĩrĩra maũndũ ma maheni matarĩ na kiene na kũrehe propaganda na narrative itekũingĩrana. Ũhoro wa ma nĩ atĩ thirikari nĩyo ĩranyamaria Koimbũri na nĩyo nĩkĩ ĩreka na nĩyo nĩkĩ ĩrathiĩ na mbere na gwĩka. Ona as we talk ona rĩu ũguo tũraria nĩ tugĩte mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa UMP onake nĩ mũtunye borithi ona MPs yage maigana ona bado MPs yao nĩ moetwo na mĩcinga yao ĩkoywo. Ndecirwo na Jane Kĩhara onake thigari ciake nĩ cioetwo nĩ itunyĩtwo mĩcinga. Koguo ti atĩ nĩ ũhoro wa gwetherera. Having said that, joke maũndũ-inĩ maya ma kĩgeranio njuge a Kenya, you're on your own. This government has lost the plot. Thirikari ĩno nĩ ĩtete plot few na you're on your own. Maũndũ macio Kamũthũ aragweta haha ndĩraririkana yani aramagweta ngaririkana parliamentary group twari kuria Thingira wa Iregi munene wa bururi akigire gututarĩria uria arenda kurehe nyamũ ĩno ya new funding model ya university. Karugano ro kau noko twaheirwo hindi iyo na tugitarĩrio nĩ wamenya aya makoragwo marĩ na thĩna mũno, aya makoragwo matarĩ na thĩna mũno, aya marihe, aya matikarĩhe, aya marihe nyinga ingĩ, tugitarĩrio karugano korakobofana ndikano wanyita na hindi iyo nĩ ndetĩkĩtie munene wa bururi mũno niĩ auga maũndũ ndetĩkagia mũno tondũ na gatarĩ na goodwill until later on ngĩũka kũmenya maũndũ maya mothe no magũkobofania a Kenya nĩ kipindi na rĩu story o Kamũthũ araheana harĩ niĩ ona ndĩraigua ndĩna kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ deja vu. Ndĩraigua ta njokire kũrĩa Thingira wa Iregi nĩ ndeto cio tũraheo rĩngĩ na ingĩ twaheagwo kũrĩa Naivasha twaingĩrora ũguo tũgĩthiĩ kwĩrwo mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrenda kũ-implement. Nĩ ndeto cia maheni mũkahũra rũhĩ. In fact twahũraga rũhĩ mũno na niĩ kwanja ndarokaga thĩinĩ wa radio na TV kĩroko tene mũno gũtetera ndeto icio na ngiugaga ũrĩa maũndũ ma Kenya mekwagĩra no rĩrĩa ciambĩrĩria kũ-implementwo ngĩmenya handũ haho ũguo tũrahithĩrwo kahwaiti na kĩũndũ kĩrĩa kĩroka kũ-implementwo ti kĩrĩa mwerirwo kũroka kũ-implementwo kĩũndũ kĩngĩ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ. That is it. Na ikĩrora nginyagia ũmũthĩ ũyũ tũraria rĩ nyamũ ĩno ya funding model ya university nĩ ya collapse as we talk ona mbeca itikoretwo ikĩrĩhwo na arutwo matukire matigakĩingatwo cukuru no nyamũ ndĩraricwo nginyagia ũmũthĩ ũyũ no mbeca iria maretio arĩa athĩni mũno nĩo maretia mbeca iria nyingĩ. Njuge nyamũ ĩno ya kweheria mbeca cia kũrĩhĩra arutwo kĩgeranio nĩ ihĩtia inene mũno thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka rĩa kũhatĩrĩria gĩthomo kĩa bũrũri wa Kenya gĩa kũhatĩrĩria ciana cia bũrũri wa Kenya na nĩ kũgeria tũrageria rĩu kũmeria maũndũ marĩa mararĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ na maũndũ marĩa marekĩkaga na magathiĩ na mbere. Thirikari ĩno ya Ruto kĩrĩa ĩkĩte kĩnene mũno nĩ gũ-collapse system yothe ĩraruta wĩra. Ĩno thirikari ndĩrenda kuona system ĩraruta wĩra nĩ kũmĩgũithia. In fact system ĩrĩa thaa ici iraruta wĩra no yo ya intimidation. Ici ingĩ ciothe irakorwo igĩkorobanio na ikagũithio. Rĩu rĩ nĩ ũraigua nyamũ ĩno ĩretwo atĩ mean testing plan. Mean testing arrangement ĩno ũguo rĩ no yo ĩno ũraigua ĩrahũthĩrwo kũrĩa university atĩ yakuga no wĩna thĩna na no ũtarĩ na thĩna. How do you measure? Na ĩno mean testing system ĩno rĩ no yo ĩrahũthĩrirwo gũthima andũ arĩa mena thĩna na arĩa matarĩ na thĩna thĩinĩ wa NHIF. Atĩ ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo Ninga-inĩ mũtumia mũkũrũ ũrarĩhaga ciringi 500 ma NHIF. Mũtumia ũikaraga nyũmba ya ndoro mũtumia mũkũrũ biũ ũheagwo mbeca cia kũrũ thaa ici ũguo aranjĩrire kũrĩa Ninga-inĩ mũkũrũ-inĩ atĩ aretio ciringi 1,000 na ciringi 50 na nĩ mean testing nyamũ ĩno ĩhũthĩrĩtwo. In fact andũ marathi makaingĩra mean testing unit ĩno nyamũ ĩno ya mean testing arrangement mũndũ agathiĩ makalogin maũndũ mamwe makalogerwo nĩ mũndũ oro ũmwe yatua kũruta harĩa mũico-inĩ ũmwe agetio 500 ũrĩa ũngĩ agetio 1,000 na malo kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo ũkona nĩ nyamũ ya maheni. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha njĩkĩre ũhoro into context nĩgetha understand thirikari nĩ kwenda ĩrenda kũgũithia ũhoro wa gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri na nĩ mbeca ĩrenda kweheria kũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ nĩgetha Akenya makue mũrigo ũcio marĩ o ene. Thirikari ĩrenda Akenya merĩhagĩre gĩthomo kĩao gĩothe na makarĩha nginya kĩgeranio ũguo nĩguo ĩrenda. Na nĩgetha ũnyite wega rĩ nyamũ ĩno ya capitation gwĩkĩra into context. Capitation thirikari oro ĩno ya arutwo yakorire mwana wa secondary school arĩhagĩrwo 22 hĩndĩ ya uhuru. Thirikari ya Ruto ĩroka ĩranyihanyihia mbeca icio iratwara 18,000
iracoka ningi iranyihanyihia iratwara 17 no na hindi ere ko guo ri ndirari ha mbeca icio thiini wa cukuru by the end of the term marari ha kindu 13 14 riu ningi mwaka ungi maraugire riu ni manyihia mbeca icio biu kuma 17 maraugire megucoka gutuma 11 na president arauga atiriri kaba 11 muri nyitaga gukira ici 17 turauga mutaranyita ndikana ranyita na noe warehe githina kiu na hindi ya uhuru mbeca icio ni iratumagwo riu ri tugiukita 11 na nginyagia uguo turaria thaa ici macukuru maingi ni kuhingwo marahingwo arimu mena stress nyingi muno matire na meshara na irio njoke ngomakie to ti guguthekia kurathi uguo na ndikana kaundu gaka kareke ko Mount Kenya ndikana kaundu gaka kareke ko Mount Kenya kana kareke kanginyagia na kuu kungi gwakinya hindi ya gutuma capitation cukuru yuma na ciana 800 wathi thiini wa Nemis urakora ina ciana 100 cukuru ina ciana 800 ko ugatuika ati ciana 700 ri ni kwina dispute ya information yao ndiramenyeka wega all of a sudden na mbeca iria igutumwo igatumwo cia ciana 100 makerwo ma launch dispute ya ciana 700 ikaga gutumirwo mwarimu ucio agatumirwo ciringi cia ciana 100 no cukuru yake ina ciana 700 ma headmaster na ma principals aingĩ thaa icio guo mari hagutuika depressed kuri ungigwarite nake kiro kwa ranjira we ona agirwa acoke kirathi riu no acoke wira wa uhendi ni umuremete cukuru iratumirwo ciringi 87 ni uraiguire ni na mwino ya Nemes na undu urathi na mbere o thiini wa macukuru urathi na mbere nginyagia thiini wa urimi-ini githigitagwo Thogori factory coffee factory kuria Mukurwa-ini distance seconds muhesh nigetha tutikore muno gwenda ukwira kia to apply the fertilizer ya kahua last year I was involved makiheo ngonia iguthi gukinya 3 cia kahua cia fertilizer o information yo ira twahuthirire last year mwaka uyu mererirwo ati information yo ndira match koguo maraikeirio ngonia 100 cia fertilizer kira kureka ri thirikari ino imastete horo wa maheni no horo wa maheni ruto kwario rario na kanua wekiritwo ru nginya thiini wa system cia thirikari no ngirora thiini wa point iria iramekwo decision icio no urore ni yao marikuo marathi makifutaga andu aria marari kuo mbere-ini magathi magikiraga andu ao aria mari manipulataga systems nigetha mundu wa Kenya akorwo akihereka na akorwo agitio mbeca kuma muhuko wake thirikari ni ike wega uguo yuge kumanagia na riu guthi na mbere mundu amenye ni uri kuaga murigo wake wa githomo kana ni murari ha igoti ka mutiraria ungikiuga atia angekorwo kuria State House presidency yo nyene iraheo bilioni 17 thiini wa budget ino irarehirwo bunge mundu gwetwo Hops uyu munene Felix Koskei uyu munene wa public service araheo bilioni 18 mundu tari arutia wira araheo bilioni 18 atwareku na kigithomo gikarego 62 billion gikarego bilioni 62 presidency iraheo bilioni 7 tware nako na yes ni una nao maraheirwo bilioni 51 na ni recurrent ici ciothe kwina mbeca nginya cia guthi ku renovate State House oro iri ra renovate ro nitronire riu ati nginya kwina cia guthi ku renovate bilioni ya guthi ku renovate Harambee House ati defense iraheo bilioni 195 cia recurrent niguo na hindi yo guo turaria ri interns magite kuingira wira tha icio uguo ati niko ballot marabaloti tondu gutire na 1.2 billion cia gutwara interns mathie magathome we are coming with amendments troka na amendment cia budget iyo na nitukunegena muno nigetha budget ino ikorwo igicenjio mbeca cirekirwo bilioni 17 mabe moe ithano mathie marihe kigeranio giki macoke moe ici 1.2 mathie marihe ndagitari macoke ningi mandike arimo ya ngiri 20 maroire tondu turakiragio na arimo ya ngiri 20 tutiraragia ati thirikari ni randikari mo ngiri 20 riu nigo uracoka igua atiriri ati ndiko henyo turahenagio ni kuoneka gutire mbeca kuoneka gutire mbeca kai thirikari itaramenya gagugamio ni moderate ukaigua ikaturanyitana niguo very good reke ni twanyitana ndikwenda muthikiriria wakwa na ni wira wakwa ni guthikiri ni kurora shock absorber cia muthikiriria ningi itigagithire ndikwenda umutumbure haria atigarite tuthi thiini wa court blocks IBC vetting anu ithuĩ twamakũbũbania nĩ tũcokaga tũgekĩra karwĩmbo tũkamahoreria pressure ĩgathira. Sasa nyi muna Kanyanga karibu muue Nianga nĩ ũkũnjĩkĩrĩra karwĩmbo. Talking of IBC ni Akenya ũranyũrũria talking of IBC the high talking order talking of IBC, the High Court on Monday ni mabrokire the vetting of IBC commissioners by Parliament. Na court kauga magakorwo magĩtuithania cira ũcio wa gũkorwo maholtete ũhoro ũcio Thursday nĩyo the 29th. Is the judiciary aiding the delay of constitution of IBC? Why not wait for the Parliament to first vet the nominated commissioners?
since petitions can also be forwarded to them. Has the doctrine of exhaustion been conveyed by the petitioners for not letting and vetting proceed fast? What does this mean for IBC resolution and their preparedness for the elections? Ndacoko guo ndagwetwo tondu ni njui wakiri Dr. Adrian ni agutaura umuthi kiongo giakwa nakwe ni kihiuhire wakiri tukwanjiriria nawe igoti ritigeretereire parliament irikie vetting nigetha magicoke makiorereire uguo kana ni judiciary irakinyanga uhoro uyu wa IBC ndiu kuringana na woni waku wita munonani wa watho cira uyu wi igoti-ini yes na riria mundu aga kuiganira na itua o riothe rigie murutire wira wa thirikari yes ena kihoto gia ku approach igoti na igoti ria muthikiriria nirituaga matua maria rikuona ni magiriire kwa ihinda riu riu uhoro wa IBC wa toro igoti-ini tondu ni kumenya ni twagiire na members selection panel initially yathondekwo igikithia andu interview yekithia andu interview igicoka keneana maritwa kuri president na ke president atekuria marigu akiheana maritwa kuri bunge ritwa ria chairman na ma commissioners aria magereirwo ni gukorwo magitwarwo bunge nigetha mekwo vetting na matuika approved mambiririe wira yes Uhoro IBC ni uhoro murito ni tondu ni tukoretwo tutari na commission ino kwa ihinda iraihu na riria tugukorwo tutari na commission ino kwi maundu maingi mahingicanaga tondu kwi ithurano citari cia gukorwo ciikitwo kuria guothe kwina vacancies cia bunge kundu ta Wajir kundu kuingi basically nginya MCAs kwi kundu MPs mahurukite kwi kundu kungi kuria kumwe marutirwo ni igoti thutha wa election petition riu kwina maundu maingi mari thiini wa intri kana matekitwo na magino ko mekitwo nikio maritwa maya riria selection panel yani anira maritwa maya kuri president ni aki we arutire wira ona ihenya kenena kuri parliament rino parliament ri ni arariirie muthenya wa gwika vetting ya commissioners aya hindi wetana kinya igoti rikirugamia no uria tu kurigana na watho maundu maria me subject ya deliberation thiini wa bunge marekagwo matuike concluded nigetha igoti ricoke riu make decision once parliament is seized tondu ni doctrine ya separation of powers na ni kuri doctrine ingi twitaga political question doctrine kwi doctrine tuga ya ripeness na maundu maingi makuga kana cira ni ukinyite level ya gukorwo igithikiririo ni igoti kana ndukinyite riu cira bunge tatuite itua tondu andu matwarwo vetting matwarwo parliament parliament no yuge ni yamarega othe riu eko bunge ni ni yamarega othe ri riu igoti ri uko ni wira uri kuri kurutaga wa kurugamia riu hagirirwo ni gukorwo hena a clear separation of roles na honge iria ciekuo nigetha gutikoneketa kwina honge iraingirira wira wa iria ingi to riu haha ri uhoro wa IBC ri ni uhoro wa honge ithatu it's a tripartite process executive president akaforward maritwa parliament nayo ikama hetuki kama approve judiciary niyo kama hitithia riu honge ni ciagirwo ni kuheana mweke nigetha ruhonge rumwe rurute wira wa ruo rurikie na nigetha tutikatuike stranded twina fata muno na IBC korwe giuka nigetha ituteithie nginya gwika maundu maria mangi me pending taru ni kiama kiria kirathana kia UDA kuri andu makoretwo mari na indiscipline na ni marutitwo ta mundu gwitwo Gloria Ruomba ona umuthe tu mara cira wake kiroko kuria kwa PPDT na igoti ni riarega kurugamia riuga ni wega no athii na mbere ingatwo riu na andu aria angi maingirite kiama kia DCP takagucia ona o mutu wembe ni ule ni turamatanya moke kuria kuri kiama maheane gitumi
ungikorwo atia wi mundu wa UDA watwarirwo bunge ni UDA no ima kou urathie kuga maundu mangi mataramenyeka ni mariko wahata gukorwo kwina by elections tukona by election kuria mukurwa-ini na kuria gwitu Nyandarua na ni mukoya UDA ni koya of course ni tukoya koguo twina bata muno na IBC eno ikorwo ikirika no andu aria me mwena uria akagucia matirenda IBC na tugekwira nio maratwara macira macio igoti-ini nigetha madire tondu maramenya kiria kimetereire na rikorwo ni magukihingura tani ni ndacenjirie kura yakwa kiambunge mitware Nyandarua ngaroka gwithura mundu gwitwo Methu Mheshimiwa Kagucia please tuthikiori-ini twina ndagika 5 na ni ndirenda twari horo wa ikuũ ici cia Catholic priest. Thank you. Njuge nyambe njere mundu gwitwo Kamotho Kagucia ndacaguritwo ni Ruto ndwe Ruto agukira hana ndira gweta Ruto na Kagucia ndacagurirwo guku Nairobi. Kagucia caguritwo ni andu a mukuru-ini na uria ingikwira no ati bring it on. Bring it on. Ino niria tweragwo come baby come yeah tuthikiori-ini na gutire guya twinaguo ona uriku. All right. Njuge ohoro wigie gatiba thiini wa article 165(3)(d) yes ni invested powers cia kuinterrogate maundu megie processes cia kiwatho kuri igoti nene ria Kenya High Court na ikauga watho law must precede action na twakiuga pia speed should not undermine scrutiny. Yes. And legitimacy is not found in how quickly we act but in how rightly we act. Omenyo go niguo mugaciragira mawatho mwina Ngaruiya Junior. Go ahead. Sorry, let's go ahead. Ngaruiya ni ararogire kurugama na kiama kia DCP. Ni arorire arauga ndangirugama na kiama ta kiu. Koratwikire mwanake ucio githungu kiugo kirewe gia githungu no Junior. Ona ndira ni aragona gete Ngaruiya ni itu ithuothe andu ni mundu mu gocoka guikara aria arona ni kamera kiugo kirewe yate no Junior ona murata aragamba kamona gete. Go ahead ni undu wa matha ndetwekire hau riu commercial break so njuge igoti no njuge igoti ndirira delay maundu maya na njuge aca igoti ritira delay aca tondu igoti nirio rina watho kana nirio rina uhoro wa kurora watho na kugeria kurora process yo nigetha ndigekwo na njira iria itagirire tari ni uramenya wega fiu maritwa mara matwaritwo kuria bunge I mean ma proposal kuria bunge already ni maroneka me maritwa mena ciuria nyingi muno then igoti koguo niria gukorwo rikirora maundu macio mothe tondu wa kinya process iyo ni uraririkana nginyagia at some point kwi maritwa mokire makiharukio haria maritwa matandatu hwa-ini thutha wa ihinda ria kuhingwo kwanirirwo kwa position icio ri kuri maritwa mokire makihangirwo hwa-ini na ni kureciiririo maritwa macio mekiragwo hau ri he muthuri wetagwo Nur Ali Nur niwe wageragia gwikirwo hau age mari akumumagaria koguo riu andu ni marakiuria atiri ni kwagiriire thutha wa ihinda ria kwanirira ria hingwo gwatuika ati kwi maritwa marehwo tuku ino mataragirirwo ko makirehwo kana marahingiririo ni ihinda so those are processes iria ikubatara gukorwo igikirorwo no ningi nario igoti no turauga pia kuri okundu rikoretwo rikihitia totari ngirora uhoro wa selection panel uria yaikarire ni maraikarire ihinda iraihu muno matatuite cira ucio na cira ucio ni umenyekaga wega makiria waigirirwo no thirikari ugatwarwo kuria Kiambu mageragia kuga ati ni Kalonzo twarite no uhoro wa mani ati uhoro ucio watwaritwo no thirikari na koguo thirikari ni ikoretwo ikioneka ta ingikena muno uhoro uyu wa IBC guthondekwo ungicererwo makiria ona ni monekaga ta marakena muno kungituika ati ona procurement cia maundu maria marabatarikana igekwo na githagathago nigetha gutuika ati githagathago ku nikio kiarehe uhoro wa githagathago kia githurano no njugi atiriri ithwe kuma mwena wa raia jarie ndi muraia ona ndikwaria kuma kiama kiruka kiriku ta muraia gutiramakania kana shohe wa umore urarugama gite giki nuo ngakorwo ari IBC chair gutiramakania ka ni aniko yake kana ni murwa nyina kana ni mutumia wake wakorwo ari IBC chair uhoro wa mani ati a Kenya ni matuite itua na itua riao rigukorwo riri loud and clear
na rita rĩrĩ gũtigakorwo atĩ ũrĩa gũkoragwo atĩ ka difference kanini hate kangĩthakwo nako tũrathiĩ ũrĩa waiguaga ũhoro wa NAC 2002 ũrĩa waiguire a Kenya maria na mũgambo ũmwe hau niho tũthiĩte na Kenya ĩkwaria kũrurume na ngũkĩhoka matirakĩbanga gũgĩkora Tanzania reka tondũ Tanzania rĩrĩa eronire mũndũ ũrĩa mũnene wa opposition ũrĩa maracindana nake mamuona nĩ okire mũno na nĩ ahota kuoya kura rĩ ahota gũthiĩ ahotane gĩthurano rĩ maramwambĩkĩire cira wa treason na nĩkĩo ũraigua kũgĩte na instability nyingĩ mũno thĩinĩ wa East Africa andũ othe makiuga nĩ ũreka ũru suluhu nĩ kuga atĩ nĩ ũkwoha mũcindani wa kura mũnene kana nĩ ũkũmũthitanga na ũhoro wĩgiĩ treason nĩ kũmaanisha atĩ arenda kũmweheria thĩinĩ wa kinyanganio gĩkĩ thĩinĩ wa ballot na njĩra ya ungumania na njĩra ya kĩhindi koguo nĩ tũramenya for sure whatever comes whatever be andũ a Kenya nĩ mamwĩte ũrĩa marenda na mathĩna marĩa Kenya monete moko-inĩ ma thirikari ĩno monete ngangambute na gũtirĩ mũndũ ũngĩkoma ecirie atĩ mwaka wa 2028 atĩ no mokire Kenya ĩrĩa tũrĩ thaa ici tiga no arĩa makĩrĩ maguta-inĩ akĩrota mũriũ wakwa niĩ ndirorota mũndũ no kuga ndĩrauga arĩa marĩ maguta-inĩ niĩ ona ndionete mũndũ ũrĩ maguta-inĩ ũmũthĩ nĩngĩ ũyũ no mwe niĩ nĩ tũĩ arĩa mareyongereire mũcara aya reke tuthiĩ na tũkũhinga na 1 minute each at 3 minutes to our top na ndena bill ĩmwe itarĩhĩte the murder of Catholic priest no ũratũragĩra ahunjia aya Alois na John Maina wa Nyahururu na kwana korwo na kaũndũ kau kagethegete sometime back I don't know what's the motive tutire tũraigua any communication which is quite unfortunate wakiri njĩtĩkanie nawe it's unfortunate very sad muoyo wa mũndũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrora ũguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkua gĩkuũ gĩtakinyanĩirie ihinda rĩakĩo tugaga kĩwatho gĩkuũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ natural cause wagĩrĩirwo nĩ kũragwo nĩ natural causes ũtũre hihi system ya kuhihia mwĩrĩ gĩkorwo nĩ yakĩremwo nĩ gwĩthiĩ na mbere no ikuũ ici premature gĩkuũ gĩa kũ orchestrate ũkaigua mũndũ nĩ oragwo mũndũ nĩ onekana oragĩtwo mũndũ nĩ onekana handũ kĩgeretwo ngero nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũkorwo twĩna ũthuthuria kũmenya maũndũ maya marahapeni nĩkĩ tondũ ikuũ maita maingĩ o torĩa tuonaga magoti-inĩ nĩ ikorwo na motives nyingĩ ciĩhithĩte wahota kuona hihi gĩkuũ mũndũ ũrĩa uma scene ya manda no ũgĩcoka gũtuĩria ũgakora nĩ gũtũmwe gũtũmĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ kuma na another motive interest na nĩ kuma it's a network kũu ũgakorwo nĩ ikoragwo manda nĩ ikoragwo ĩ complicated no ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa rũhonge rwa DCI rũkoretwo rũkĩruta ta rĩu twarũthĩrĩria incident ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya mũmbunge wa kũrĩa Homa Bay ũrĩa wĩrĩga kũrathĩrwo harĩa roundabout-inĩ ya Ngong Road nĩ mahotire gũkorwo magĩ piece together andũ arĩa othe marĩ involved na makĩhota nginya kuona the weapon of murder ngari na nduthi ciothe ciahũthĩkĩte makahota kũmenya network yothe andũ arĩa mauma involved nigetha hakorwo harĩ clear ũndũ ũyũ ũrahapeni nĩkĩ na nĩkĩo ndĩra insist twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩfocus more on investigation rather than politicizing ona harĩa victim arĩ political figure gĩkuũ no kiume na ngo nyingĩ tondũ mũndũ ũcio ahota gũkorwo nĩ arĩ thũ cia kĩũteti nĩ arĩ thũ cia kĩbiacara nĩ arĩ thũ cia mũthemba ũngĩ koguo ũhoro wa ũthuthuria nĩ ũhoro wa bata mũno wĩkwo professionally na honge citũ cia ũgitĩri ciheo budget ya kũigana nĩ ndaigua wakiri kagucia kiuga atĩ matio nĩ kũheo mbeca budget yao yagĩrĩirwo nĩ kũrengarengwo niĩ ndingĩtĩkania na ũhoro ũcio tondũ security is so important for all of us
oko nĩ ta andũ arĩa mareka forensic nĩ ta laboratory ciĩkũrĩa cia DCI makorwo me fully capacitated nĩgetha rĩrĩa hagĩa na ũndũ wa mũthemba ũyũ tũgakorwo nĩ tũrahota gũthiĩ harĩa gĩtina-inĩ kĩaguo nĩgetha maũndũ maya manyihanyihe tũtige gũte mĩoyo na njĩra ĩtagĩrĩire na andũ ningĩ merwo muoyo wa mũndũ ti kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũndirwo nakĩo no hũthũ andũ mahe gĩtĩo muoyo nĩ tondũ muoyo nĩ kĩndũ kĩa goro na no Ngai wagĩrĩirwo nĩ kuoya muoyo. Njĩtĩkĩria reke njuge atĩrĩrĩ wa mbere hau nĩũgũthiĩ tu 30 seconds hau kamũthũ arauga atĩ ndauga rũhonge rwa borithi rũtinio mbeca ũcio ti ũhoro wa ma harĩa ndĩrauga hena thĩna nĩ haha NIS tondũ ũngĩrora NIS maraheo birioni 51 na ũngĩrora ta rĩu rũhonge rwa judiciary rũrĩa rũnene rũgũkĩra NIS rũraheo birioni 24 no nĩ kũramenyeka anyway mbeca ici iraheanwo kũra kwa NIS nĩ cia kũrĩha mathirĩ mamwe marĩa mainkairwo kũrĩa thĩinĩ wa AUC kũrĩa nyambatie kanyamũ kamwe karoga just one Agriscience nĩ makũreheire Zovec Encantia 330 SE. Zovec Encantia 330 SE nĩ ndawa gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũgitĩra na kũhonia mĩmera yaku kumana na early na late blight. Ndawa ĩno ĩna ũhoti wa mwanya wa kũruta wĩra koguo kũngiura thutha wa ndagĩka 20 warĩkia kũhũra mĩmera yaku mĩmera ĩno nĩ ĩgũteithĩka tondũ ndawa ĩno ndĩngĩthererio nĩ mbura. Zovec Encantia 330 SE yoneka Agrovet hakuhĩ nawe na gĩthimo gĩa kuma mililita 100 lita 1 na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Ũhoro makĩria hũra 0724221870. Zovec Encantia 330 SE, mazao zaidi, faida zaidi. Dena 0 seconds wakiri 0 seconds. Kũratuĩka ũyũ father wa kũrĩa Elgeyo Marakwet Cheruiyot Bet kwina maũndũ na kũrĩ na information yararĩ nayo ĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu maharo ya kũrĩa Keio Valley na nĩ kũrecirĩrio nĩ kũ-assassinate assassinate-irwo na maũndũ macio nĩ mekumĩra ihinda rĩtathiĩte kũraihu mũno tondũ nĩ gũkoretwo nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩrwo ro rĩngĩ bado no maũndũ megiĩ borithi na mũndũ ũgwĩtwo Father John Maina nake wiki igĩrĩ thutha wa gũkorwo akĩhost Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa kanitha wake wa Catholic kũrĩa Nyandarua nake arakorirwo nake akĩanangĩtwo na mũthemba ũyũ na agatuĩka nĩ egũkua na arathikwo na andũ nĩ maranjĩtĩte nĩgetha mamenye nĩkĩ kũrathire na mbere nĩ kũrĩ na coincidence ĩrĩho atĩ maũndũ maya mothe nĩ maroneka makĩpoint oro mwena oro ũmwe wĩgiĩ assassination na wĩgiĩ andũ kũrutwo muoyo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ ũndũ tũrathiĩ na mbere na kuona ũkĩambĩrĩria kũnyita thing'a thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ũgĩthiĩ na mbere kũrĩ yuthi kũrĩ atumia nĩ uramenya atumia makoretwo makĩũragwo mũno rĩu kũrĩ atongoria makanitha na mabatha na kũrĩ atongoria na waheshimiwa na kũrĩ andũ a kawaida nĩ ũndũ rĩu ũroneka ũkĩnyita thing'a makĩria na nĩ ũndũ ũratwĩkĩra kĩeha ta bũrũri atĩ nĩ tũcokete na thutha mũno. Thank you. Ketukinye hau andũ aitũ. God bless you so much. See you tomorrow muthenya wa magesha. Asante sana wakili nĩ kwĩrutĩra mathaa manyu na nĩ mwanyitirĩra arĩa angĩ mauma kũrĩa magoti-inĩ. God bless you so much. See you tomorrow. Good afternoon. Good afternoon.